steroids hihi no nyende kuigwa woni waku uge waku ta toxicologist mwiroreri no igwe ni endelea marore mwendo kwiruma toxicologist all right toka hau he steroids re he kindu twitaga cost versus benefit analysis tukageria kurora atiriri okay uyu mundu ena asthma no arinywa kindu steroidal riu tukageria tu balance dosage na kumu encourage ku avoid triggers niguo tugathie tukimweheragiria dawa iria aratumira no gwakinya hau riu tondu no muhaka ari gitumira ri mugwikatia tuka make sure to at the hari agirire in terms of dosage kana tukageria kuona atiriri ni weight ya mundu uyu iratuma asthma no ndigacenjie tondu ideally utagukorwo exposed to kiria kirago trigger niguo asthma kana wheezing iyo yukeri tariu he mundu thiaga makara-ini akaigua riu ni agia asthma attack riu ucio mwiraga atiriri wona makara ni maracino haria ri gera njira eno riu twakinya hau ri tugafoso work tu na patient uria hana tutakumwira steroids ni ciraguthukira tondu riu amwira uguo na ni aramuteithia nona no amu discourage taringi ni ho wira wake athukumagira no ni mwikaga detox ya steroids ni twikaga detox ya steroids no tutiambaga kweheria dawa iria mundu aranywa tari woko ni cia asthma kana arthritis no mundu tocio kari twamuingiria program ya juicing ni arwara ni uguo no ukore tu ni weight ya mundu cio ratuma lungs ciake ciga constrict muno Rono na ucio twamuteithia ku lose weight yo nona no agiteithia maya magi maria mamurigicire magoka mathireti uguo good muroreri itu itikira twamukire githomo kia umuthi githomo kia umuthi waheo dawa ni wega ukanywa ciothe na ukarumaniriria uria ndagitari akwandikire muno makiria antibiotics unginywa dawa na gikiro kiria gitagirire dawa iyo itwikaga thumu na ikambia guthukira handu ha gukuhonia imwe cia indo iria cingirehera mwiri thumu ni mutu wa bebe itari nyumu iria twitaga aflatoxin maguta ma kwihaka na indo cia kwigemia mwiri na irio njikaru muno makiria friji mundu anginywa thumu mutengerie thibitari na agikorwo hena karatathi kana shufa ya dawa iria anywa thie nayo thibitari nigetha iteithiririe arigitani kumenya. Dr. Masi gushira ni kahinda kangi kega nigetha tukuhe you last ugate ciugo ciaku tukitiriha na kirio ngenda roreri ainuke mucia kimenyaga kugweta toxicology na toxicologist na hitaringi maundu mari ngenda tuthome tondu no uri ukahinde hitaringi tuthome maingi na maingi na muno makiri ngenda tuthome na mukuma hari ciuria cia roreri nigetha tuhote ku understand field no rauga ni njeru na hitaringi andu ingi no marimo ni kuelewa ni tatia na ni tuguthie tuthomete oro undu na ihinda riaguo but ciugo ciaku no turirikane kuria tungigukora. Okay, ciugo ciakwa cia mwisho ni ati no he mundu ngikigwa horo wa toxins tuge akoragwo construction auge he nie ndikire na nyingi ona riu ni ngurwara ona riu maundu ni maguthuka ndukaigwo kimaka toxicology utwaraga mundu tukahora na hatire kindu tutangi reverse ona mundu anywite poison iriku as long as ni kindu kina antidote in the market ginya ndojohi by the way ndariganirwo no ni mahinda mathire andu njohi riu hau mundu no mwaka akorwo careful na kanyamu karia arakinywa aka make sure ni ararora ndagekirirwo kindu gigwitwo mucere tondu andu monaga mucere tari theru no mundu ona no akue koguo riu hau ha njohi mundu agikenera ri no muhaka agakorwo erore azingatie to kuingira handu oro hothe na guthina mundu oro wothe hau uga mwisho mundu riu hau nona ni responsibility yake ya kwirora no ayangiri gutiri undu utari solution kana hatiri undu tutangihota ku handle patient onoko ni case dito atia nie haria andu magenda kugora ni Western Heights 8th floor no muhaka ukibook appointment niguo uhote kunyona tondu rimwe ni ngoragwo na arwaru aingi riu ugakora no muhaka riu ubango muthenya waku okay Westland Heights Western Heights Western imwe noriko
enyitanite na Sarit. Okay. Westlands. Sawa sawa. Thank you so much. Dr. Mercy Maina mwirorero itu tugutigira hau nigwiraga maita maingi githomo gutiri hindi githiraga and especially gun mwega wa mwiri ni mwari na kogwo hitare ngino tuthome ro muthenya ro ndagika no muthana mu matukinye hau niguririkanagia ati ugima mwega wa mwiri wina guo ni utongo tangigurikana ni kirathimo kinene wina guo gacokeria Ngai ngatho. Bye bye. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe Waithaga etagwo Wangũ wa Makeri. Kwendego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri. Kuma Friday tarĩki 2 nginya Sunday tarĩki 4 mweri wa Mei kũrĩa Kenya National Theatre. Mũndũrũme o wothe no mũhaka rute igoti. Hihi Wangũ nĩ ikaragira mĩgongo ya arũme nĩ arĩ na ũrata na Karuri wa Gakure. Wĩgwatĩre tigiti waku na ciringi 2,000 tu kũgerera viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri, Agĩkũyũ musical play, thita gũkũ gũtĩra. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muriega gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti. Ingira bengi iria ihakuĩ nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers first floor kana utuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Niri ndirauga gati kei egutwandika itwere twi nawe yagihetie twenu kama munene witu agithitwo kwambie kwereheri we mwega. Habari yako? Tukuletera tuone.
ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhariirie Inoro hwaine. President Ruto gutetera ndereti ya kigina akiuga ndikuongerera magoti. Ndwiri kuga gutire na mieke ya mawira bururi-ini na iri kuo iraheanwo na kimenyano. Aikaria Eburu kuhahurwo ni miatuka migunda-ini yao thutha wa mbura nene. Family ya Mubuge Charles Ong'ondo uri uroragirwo guteti borithi ni muhuthia wa kumugitera. Ni muthenya wa mbere wa mweri wa gatano, muthenya oro uri umuthi tukungiagira aruti wira thiini wa the hando ya Ruma mabura ma umuthi magitafanĩrio gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi magitongorio ni President William Ruto nitukumanyithia ndũmĩrĩri iria ciothe irekereirio thiini wa mabura macio na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na wĩra gũkũ studio wa kumanyithia maria mothe mahanĩkĩte. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, tũrĩ hamwe na Liz Wangari harĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko twanjĩrĩrie na riboti ĩgiĩ ũkũngũĩri wa mũthenya wa aruti wĩra. President William Ruto nĩateteire ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ akiuga yũkĩte kũhũthĩria mũingĩ mũrigo wa thogora wa mũtũrĩre, kũrĩa ateteire matua marĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria. Agĩtongoria mambura ma 60 ma mũthĩ wa aruti wĩra, President augĩte bũrũri nĩ ũkũrĩte na rĩu ũrĩ namba 6 thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, akiuga rĩu bũrũri ndũgũkomba rĩngĩ. Wambui wa Macharia no atuhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya mambura ma mũthĩ wa aruti a wĩra guothe thĩinĩ wa thĩ, President William Ruto agĩtongoria bũrũri gũkũngũĩra aruti a wĩra kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens Nairobi. President agĩtetera ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa kaingĩ yonekaga gũkuithia mũingĩ mũrigo wa nyongerera ya magoti na kũraraka mũingĩ ta mwaka mũhĩtũku, augĩte ya mwaka ũyũ ndĩrongerera mũingĩ magoti. In fact, its provisions are designed to offer targeted relief for both businesses and workers and to support the spirit of enterprise and productivity. Ona arĩ andĩke, President arauga mĩcara yao nĩ kũhũmũrwo kũrengwo magoti. All deductions, salary reductions, statutory deductions should be at basic, not on gross, where somebody might have toiled very hard to work on overtime. Employers will now be required to apply eligible tax relief and exemptions directly when calculating pay as you earn, a significant shift from the current system where such reliefs can only be claimed from Kenya Revenue Authority. Mũtongoria wa bũrũri nĩ ateteire matua ma thirikari yake akiuga nĩ magũkũria wonjoria wa bũrũri. And as we celebrate the 60th anniversary of our workers, we want to recognize that Kenya would not have attained that without the sweat of the workers of Kenya. Na rĩrĩ thirikari orotetwo nĩ kwagagia ayuthi na kĩranĩro kĩa mawĩra ma nja ya bũrũri, atongoria thirikari-inĩ nĩ mateteire mawĩra maya. We anticipate that we are going to create over 500,000 jobs overseas, and we continue to put in place measures to ensure safe and orderly and regular migration and mobility. President nĩeraheire gũtongoria bũrũri wanjĩrĩirie kũhĩmbĩria kũiga mũthithũ nĩ ũndũ wa ũkũrũ-inĩ, kũrĩa ningĩ akinyĩrĩirie atĩ thirikari yake ndĩgũcoka gũkomba, no ĩrĩkinyanagĩria tabarĩra na njĩra ya ũnyitanĩri na kambuni kĩũmbe. This reform is a recognition of the service and sacrifice of our senior citizens and workers
and a step towards ensuring that retirement is met with dignity, not stress. Na kurumirira makaya ma ciama cia aruti a wira kwaga gukinyaniria watho wa nyongerera ya mushara na gicunji gia 6% kuri aruti wira ao toria president athanire mwaka muthiru. Ruto athite ministry ya riba itigirira watho ucio ni wakinyanirio. Sote sisi ni wafanyikazi wa taifa letu la Kenya, na itachukua sote ndio Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele. Mabura maya ma Labour Day magitirihwo, president elite ya Kenya mathie na mbere na kumiriria matua make, akiuga ihinda niriroka mone maciaro ma matua maya. Girifo tera Inoro TV de kiharo-ini kia Uhuru Gardens Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Egi Wambui ni riboti ona bururi ugikungũyagira muthi wa aruti wira. Andu ethĩ gũkũ bururi ni matarĩirie moritũ maria makoretwo magĩtũngwo nimo makigeria kwĩgwatĩra kana nginya kwĩandĩka mawĩra. Thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, magoti ma igũrũ na nginya kwaga mbeca mangĩanjĩrĩria wĩra nacio. Arĩa mamwe ma marĩa maugĩte makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene harĩ kwĩandĩka mawĩra. Rĩrĩ na kuuma ofici kũihũire marũa ma andũ makĩenda mĩeke ya mawĩra no makaga. Njenga Wambui ni anĩirie na amwe arĩa mauma mambura-inĩ ma ũmũthĩ ma Labour Day. Neno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Rĩrĩ makiri ma andũ mekũihũire kĩharo kĩa Uhuru Garden, andũ ethĩ makĩria Gen Z nĩ amwe arĩa mekinyĩtie mena nyota wa kũigua ndũmĩrĩri ya President William Ruto, makĩria hoka nĩ mũbango wa kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩandĩka mawĩra. No kũringana nao kwambĩrĩria biacara o yothe ũkoretwo wĩ mũrigo matangĩtitika. Moritũ marĩa ndũnganĩte namo thaa ici twageria kũiga wĩra, ũngĩgeria kũiga wĩra nginya wa 500 nĩ ũrakora some challenges, andũ matirahota kũgũra ũrĩa ũrenda. Tondũ wewe wageria, wewe waumĩra nĩ ũrathiĩ kwendia nĩgetha wone okorwo andũ nĩ makũgũ, ũgakora matiragũra ũrĩa ũrategemera. Tondũ nao matirĩ handũ hega. Expectations zangu hasa ni kuona hiyo finance bill haitakuwa kama ile ya last year. At least it touch on the issues ambazo, kwa hivyo waende mpaka kwa grassroots level wa consult na sisi wananchi, hasa sisi majenzi tuwe pale to contribute, tuseme ni njia gani tunataka hii finance bill ikue ili isikuje kuerupt chaos kama ile ya 2024. Macio nĩ mamwe ma marĩa mekĩrĩte makiri ma andũ ethĩ nyota wa gwetha mawĩra nja wa bũrũri, rũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mwe mekore irima matangĩhota kwĩruta. Kwandĩkwo nĩ nyandĩkĩtwo at once, but nĩ gwakinyire handũ tũgĩbutwo. Niĩ twabutirwo tondũ wa magoti. Kambuni itũ nĩ yakinyire kĩamba gũthiĩ kũgũra, kĩamba gũthiĩ kũndũ kũngĩ tondũ wa magoti. Nĩkĩo twabutirwo tũrĩ andũ atano. Ndi Gen Z ndina kana ge cukuru, mbeca icio ona ndaheo ri nĩ ibatie kũrĩha nyũmba, ndikahe irio na ndikarĩhĩre cukuru, ugakora mbeca icio citiratũigana. Rĩu tũngĩhoya onokorwo nĩ tũkuongerera mũcara mũtũrĩre ũnyihanyihe, tukahota twĩta Gen Z rĩ nĩ ũrahota gũsupport kana gaku na ũkahota gwĩsupport na mbeca icio. Nĩ augire kwĩna mawĩra ma andũ ethĩ atumia, ithuĩ ta maacũra rĩ, niĩ rĩu ta niĩ ndĩ mũndũ acũra, ndutaga wĩra wa kwendia kaũa, ngendia cũrũ, ngaruga cabaci, na nĩ augire kwĩna mawĩra ma atumia. Rĩu atumia tũtiũĩ tũrahewa mawĩra marĩkũ tondũ tũtirahewa mawĩra. Ona gũtuĩka kwĩ marauga nĩ makenetio nĩ mũbango wa President William Ruto wa mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, maroria thirikari yambĩke mĩtaratara ya gũthondeka rĩera rĩega rĩa wonjoria, amwe andũ mena mbeca mũhuko nĩ makoragwo na ũhoti wa kũgũra na gũkũria biacara nini. Nĩ njũĩ tũtingĩiganĩra tũrĩ othe in government. Nĩ njũĩ tũtingĩiganĩra tũrĩ othe in a government thirikari-inĩ ĩno. Kĩndũ kĩrĩa niĩ nguga nĩ arekererie mbeca ciũke ground, tondũ mbeca nĩcio gũtarĩ. Nĩ andũ nĩ makũhota nginya kwĩandĩka mbeca ciiho. Angĩrekereria mbeca icio nĩtũgũkorwo twĩ sawa, tondũ nĩ manyitĩte na kũrĩa igũrũ. Matige kuga uchumi wĩ sawa, gũtirĩ uchumi wĩ mwega. Maũndũ nĩ maritũ mũno biũ. Rĩrĩ tũrorete kwanjia mwaka mwerũ wa kĩgĩna kũringana na andũ aya ethĩ, mwĩhoko wao nĩ atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩambĩka mĩtaratara ya kũmateithĩrĩria gwĩkũria kĩwonjoria. Ngĩribotera Inoro TV kuma Uhuru Garden, mũciĩ mũnene wa Nairobi, gĩtagwo Njenga Wambui.
Ngio jega na riboti tuli hau hari horo wigie aruti wira kana mawira na andu ethi na banene ya Kenya aria matare na mawira irathi na mbere na kuongerereka amore makiuga ona mawira manini maria maroneka ta mamoko maraheo andu akuma nja ya bururi aria mari guku bururi-ini kuona mararihia raithi ngwataniro cia kurugamirira aruti a wira amoko guku bururi-ini riu irenda thirikari kugathika mawatho ma kuramata aria mari guku bururi-ini neguo makoro na marua mangietha wira namo handu ha guthie gwetha mawira nja ya bururi. Na baya Kenya aria maretha mawira niguo magie na mugate wao muthenya ithiete na mbere ikiongererekaga na tiga tu wagi wa mawira wongerereku wa ageni kuma nja wa bururi aria maraiyuria mathenya ma mawira manini maria marikuo ni undu wao kurihia wira uyu raithi makiria uthiete na mbere ugitetagia Kenya na tutinge maigata tono no agikuyu atayigwe na ni a Kenya tutinge maigata ni mundu ererera na wewe ona wira ugagithio kuringana na murugamiriri wa ngwataniro ya aruti wira amoko bururi-ini James Karatu namba ya ageni kuma mabururi maria mariganitie na Kenya maingihite na kuyukia mieke ino undu uria ucungireire a Kenya aingi gutigwo makigirika ni kwaga wira ona wa moko ni kugite na influx kana ni gukite ukaingira andu a mabururi mangi o maroya mbeca iria merwo ni urakora hindi no mundu wa moko afati ukorwo akirihwo $600 guthii na iguru o mararihwo $380 na makoya kuguo magathukiria wira aruti a wira wa miako aguku bururi-ini ugakora fundi uyu woka wa kuma na kuja bururi-ri ni arona ciringi $800 kuguo oka guthukiria uyu wa Kenya. Namba ya aria matari mawira iracoreka wega ni kuongerereka kwa andu aria mokaga gucemania haria metaga job corners matauni-ini guku ni kuria aria matari wira marokaga gweterera metwo makarute wira o wothe wa moko kuria ungioneka magiteta ati ageni aya maratuanga thogora wa kurihia mawira maya no ofisi no yari bari tore andu anini matakinyite ikumi no athisi ongerekete na iguru kia iguru ni undu wa kwa mawira ni undu aria maruma mabururi mananja makoro na maratani nigetha mundu uyu athikuria wira agakorwo ahana o tai tondu one mararihia raithi ungirora tari mundu wa moko omoka marihagia ciringi $800 na mukenya wa guku $800 icio ti mbeca njega ingana muturire raibite iguru riu kwendekithitio thirikari kugathika mawatho marumu ma kugitira mawira maya ma a Kenya na honge ciothe cia kunyabara miako ithingatithie mawatho maya niguo turania atiriri tondu andu aya ni mokire na mihaka ni rahingurirwo ri moka ri magioka kuruta wira ri no maruta wira kuringana na standards iria isetetwo niguo matigoke guthukia industry itu. No ageni aria maingirite bururi-ini makiuga hario marakenera riera riega ria gucaria ciringi ya Kenya iria mabururi-ini mao iri na hinya gukira mbeca cia kwao. Mimi unaenda kutafuta pesa za Kenya za kulipa nyumbani hapa. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Egio Gikuga ni riboti President William Ruto ni ateneirie uteti wa kambeni cia tene akiuga kigeranio kinene kuri atongoria yakorwo kirikia mwaka wa 2027 hindi ya githurano kinene twerekeire. President augite matua maria mothe aratua ni mawagiriru wa bururi mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria arĩa manyitanĩire nake hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya aruti wĩra marĩa matabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens kaunti-inĩ ya Nairobi. Gathoni wa Njihia nĩ aratarĩria. Akirikiria ndumiriri yake kuri aruti a wira hindi ya mambura ma aruti a wira kiharo-ini kia Uhuru Gardens guku Nairobi, President oete mweke uyu gutianiria mibango yothe iri ikoretwo igithie na mbere ya gukamuruturura wabici mwaka wa 2027. President agitariria ati ucio ni wigiririkia uri na muingi uria ugatuitwa hindi ya githurano. 2027 kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea. Wale wataanguka mtihani wataenda kulima na dunia itasonga mbele. So Kenya inatakikana tuwe namna hiyo, tukijua ya kwamba
Tusiharibu muda wetu mkubwa tukigombana ugomvi pande hii, sijui nani atafanya wapi, sijui nani ndio nini. President Ruto arauga mamwe ma matua maria aratua mahota kwaga kunyitwo mbaru igana kwa igana, no muthiaini a Kenya ni magataukirwo ni kioneki kiria ari nakio. And I want to promise the people of Kenya that I will always make the right decisions to make sure that Kenya makes progress. Because I owe it to the people of Kenya to make the right decisions. Sometimes they may not be popular, but they are the right decisions that will change the destiny of our country. Atongoria age aria manyitanire na President Ruto ni mamunyitete baru makigathiriria umithio uria kuringana nao wonekete rungu rwa utongoria wake. When we talk of the sixth largest economy, it cannot happen in an environment of turmoil, in an environment of conflict, in an environment of war, in an environment of political instability. And my dear brothers and sisters, the biggest threat to any nation is not terrorism. It is when the institutions of that country collapse. Hawa Kenya unasikia ground ni mbaya. Hapa ground hapana mzuri. Ruto must go. Na sio ground ni mbaya. Wewe anasema ground ni mbaya. Mwenyewe hana ground. Na nchi hii najua kwamba kuja 2027 wa Kenya watakuwa wanauliza William Ruto ulifanya nini, na sisi tutakuwa tunaonesha serikali yako imefanya hiki na hiki na hiki. Kwa hivyo nawahimiza wa Kenya tusubiri na tuone, watch this space, kwa sababu mbele iko sawa. Othe maiguithanirie bata wa andu othe kunyitanira na kunyita thirikari baru niguo andu othe mathereme gutari muthutukanio. We must support the government of the day for the stability in the country, which will be extended to industrial stability. Wewe fanya kazi, kama iko makosa, we are principled, we will come out and say. Girifotera Inoro TV, Jetego Gathoni, Wajihia. Anafanya viwandani. Icio nacio riboti iria twina ciire tukuhariirie ihutanitie na mambura ma muthenya wa umuthi tukumenyeria maria mangi mahanikite. Family ya uria urari mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were uria uroragirwo hwaini murotete maabitha a borithi aria family yugite ona thengia mubunge Were kuhura riboti ceceni-ini cia borithi akiuga ati muturire wake uri hatikaine gutiri ikinya oro riothe makinyukirie. President William Ruto ni atongoretie atongoria matiganite gucakaya gikuo kia Ong'ondo akiuria maabitha a borithi gwika mituki guthuthuria njuragano eno. Riboti ino twaririo ni Gitonga wa Wambui. Niki hana ihoru ire igomire andu a family na arata a mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were uria uroragirwo hwaĩ na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ andũ matoĩkaine hakuhĩ na mocarĩ ya City Nairobi. Andũ a family nĩ morotete maabitha a borithi nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũhũthia ndũmĩrĩri cia mũmbunge ũyũ ũrĩa kahinda gwa kahinda akoretwo akĩhũra riboti ceceni-inĩ cia borithi atĩ mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ. Charles Were was a man of the people. Everyone loved him. All I can say is that we urge the investigative agencies to fasten the investigations so that Kenyans at large and the people of Kasipul can get to know what transpired. Igũrũ waguo nĩ macakaĩte Were ta mũndũ ũrarĩ mwĩnyihia mwendi andũ na mũndũ ũraigĩte ya Kenya mbere harĩa aratungatagĩra andũ othe gũtekũmakania mĩrurumo o yothe ĩrĩa ĩrathamakaga ya kĩũteti. It is so sad losing an honorable member of parliament in town when our members of parliament are also not safe and they are being given bodyguards. What about the Kenyans who just bear walk with their hands without even carrying any weapon? And more so, we are waiting to see the result of the same. Atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya Ong'ondo matongoretio nĩ President William Ruto uria ũrĩtie honge cia ũgitĩri gũthuthuria na kinyi gĩko gĩkĩ na gũtigĩrĩra arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ nĩ matacokerio ikinya. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩrathire na mbere. Investigations are in top gear. We believe that
the Inspector General of Police and particularly the Directorate of Criminal Investigations are doing very well to establish the killers and the motive. Kuringana na aria mareyoneire giko giki mahugite nduthi irokire na irarugama hakuhi na ngari ya mũmbunge ũyũ na mũndũ ũrĩa ũrakuĩtwo nĩ nduthi arauma na kũhũra rithathi ngari-inĩ ya Ogondo na thutha ũcio aracoka nduthi-inĩ na marauma hau na thibindi ya igũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Egio Gĩtonga na riboti yo na nĩyo tũkwamba tũikirie nayo wona twacokereria ndũgathenge mĩtambo-inĩ twĩna riboti makĩria. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩre na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation ne yake mafurori na niyo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana tũcerere Cascade Plaza Thika Town tũgũtue njorua. Pragia kamomo gakwa. Nwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo. Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Mũraiko waku mũrekia thiĩ. Samirwo nĩ mwago. Ngamwona ũcio pasta akanjĩra nĩ kĩahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩ naguo na mwarigu na igu. Ndukunye gũtũguo, ndukunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia cio angĩ njogo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe. Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Inyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩrakwa ũrakwa. Kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigo meze gĩbaũ. Nĩgũra na muonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga. Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana thĩinĩ wa Inooro TV. Twacokereria tũkũmenyithie maria mangĩ tũrĩ namo. Hihi wanaigua rũgano rwa Wangũ Makeri nĩ gũkoragwo na ng'ano nyingĩ igũrũ rĩa ũtungata wake na ũrĩa wahanaga, na ng'ano imwe cia gũkorwo irĩ ciama no kwaya gũkorwo kũrĩ na ingĩ ciongereirwo cumbĩ. Ikundi kia athaki a mĩthako ya ngerekano kĩoĩkaine ta Kwadego Productions kĩharĩirie na gũthaka ithako rĩa ngerekano rĩraheana rũgano rwa Wangũ Makeri kũrĩa Kenya National Theatre kũhĩtũkĩra kana kũhithũria ũma wĩgiĩ ndeto ciĩgiĩ Wangũ Makeri ũrĩa warĩ cibũ kana headman thirikari-inĩ ya mũkoroni itũra-inĩ rĩa Koibi kaunti-inĩ ya Murang'a. Wangari Maria wa Mũigana nĩ acemanĩtie na athaki aya magĩthiĩ na mbere na meharĩrĩria mao na gũtũthathaũrĩra maingĩ megiĩ ithako rĩrĩ rĩrĩa rĩretwo Wangũ Makeri. Kaunti ya Murang'a ĩrĩ ngumo nene na makĩria kĩrĩra-inĩ kĩa ũndũire na kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ gĩtingĩheanĩka gũtekũgwetwo Murang'a, kuona nĩkuo gũtuĩkaga kwarĩ mũciĩ wa mbere wa aciari a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ.
ningĩ Murang'a no kuo gũkuĩte kĩrĩra kĩingĩ kĩgiĩ mwathanĩre na ũtongoria wa Agĩkũyũ mbere na hĩndĩ ya mũkoroni. Macibũ marĩ igweta ta Karuri wa Gakure, Cibũ Njiri wa Karanja na angĩ onao makaimbaibia ngumo ya kaunti ya Murang'a kũrĩa Mũgĩkũyũ ananagia metumi nake Mũthũngũ oka agĩgwĩta Fort Hall. Wago wa Makeri, Wago wa Makeri. No ĩndĩ Cibũ ũrĩa waheithirie Murang'a ngumo ĩngĩ ya mwanya nĩ Wangũ wa Makeri, kuona niwe wari Cibũ wa mbere wa kiuga kĩa mũtumia bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ. Tondũ Wangũ wa Makeri is not a myth. No menya andũ nĩ moĩ kũrĩ tũrũgano twa marimũ. Ũgeciria tu Wangũ wa Makeri nĩ karũgano ka marimũ aca. Wathani wa Wangũ mũtumia wa Makeri nĩ wamenyekire ng'ongo na ng'ongo, ona gũtuĩka rĩtiarĩ rita rĩa mbere mũtumia gũikarĩra gĩturwa kĩrĩa kĩnene kĩa wathani Gĩkũyũ-inĩ, kuona kũringana na aramati a kĩrĩra mĩaka mĩingĩ mbere ya ndemi atumia nĩ moete matamu ma wathani thutha wa arũme gwĩthinĩkania ũnyui-inĩ wa njohi. Kwa Makeri wa Kwa Makeri wa Tahũra mbica ũndũ wahanĩkire makĩria ma mĩaka 100 mĩhĩtũku ũriũkĩtio na ũkareherwo maitho-inĩ maku ũwĩonere. Gĩkundi kĩa athaki a mĩthako ya ngerekano kĩoĩkaine ta kwa Ndego Production nĩ kĩharĩrĩirie gũgathaka ithako rĩa ngerekano rĩrĩa rĩraheana rũgano rwa Wangũ wa Makeri, mũthako ũrĩa ũgathakĩrwo nyũmba-inĩ ya monanio ma nyĩmbo na mĩthako ya ngerekano Kenya National Theatre. Mũthako ũyũ nĩ wa andũ othe. Turanyita ũgeni, athuri, atumia, andũ akũrũ, our age, younger than us, Gen Z, ona Gen Alpha, ona arĩa me cukuru arĩa marathoma ũhoro wa literature. Na arĩa magagũthakĩra amwe nĩ ũmoĩ, angĩ wanamona ona ibindi-inĩ cia Inooro TV, na wangĩ ũkamamenya na iheo ingĩ. Tũkũra riboti ĩyo na njĩra ndikĩru mohoro-inĩ maitũ ma Inooro thaa 3. Kũngana kuma abitha a borithi a ngathĩ itiganĩte arĩa magurarĩte marĩ mũhari-inĩ wa mbere makĩgitĩra mũingĩ. Ũmwe wao arĩ abitha wa borithi ũrĩa wagurarire arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen na mũnene wa borithi Douglas Kanja gatĩgatĩ ga atongoria angĩ matiganĩte nĩ mamacereire na kũmagathĩrĩria kumana na wĩheani wao. Waithĩra wa Duarte na riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Itemi-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, maabitha arĩa magurarĩte na njĩra ya kũrathwo kana gũtihio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra mũingĩ gũkũ na nja wa bũrũri na makĩria bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ macereirwo nĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen na mũnene wa borithi Douglas Kanja arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra kwĩhotha kwao, ngoro, mwĩrĩ na meciria, wĩra ũrĩa ũkoragwo ng'etheirwo nĩ ũgwati mũnene. Our officers who serve our country in different parts of this nation who got injured while on duty, including one officer who got injured in Haiti. During this Labor Day, we came to celebrate the fruit of their labor. On behalf of all the police officers across the country, our visit is to appreciate and stand with and in solidarity with our men in uniform. Murkomen augete maabitha aya rĩu matirĩ hatĩka-inĩ, akiuga nĩ maramũkĩra ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa thirikari ĩkĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ macokerera wĩra-inĩ marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, akiuga rĩu bũrũri wĩna thayũ. Our police officers and our men in uniform are every day sacrificing to protect us. The reason why our country is peaceful is because somebody somewhere is making a sacrifice. And that sacrifice is manifested in the injuries and the suffering they go through. Ona kũrĩ ũguo, Murkomen augete thirikari nĩ ĩracakayana nĩ gũteithĩrĩria famĩlĩ cia andũ atano arĩa maroragirwo tarĩki 28 kiumia gĩkĩ nĩ maabitha a borithi mwena wa Ang'ata Barikoi kaunti-inĩ ya Narok, mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũratabanĩrio nĩ mũingĩ ngucanio-inĩ ya mũgũnda. And as we said on Monday, investigations are ongoing to establish the circumstances under which the civilians got killed, the civilians got injured, the police officer got injured, what caused the scuffle,
who did what and who was culpable, who violated the law. Maya mahanikite riri njuragano cia maabitha a borithi ithiete na mbere na gukumithio na njira nene guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira Ndwati wa Mwangi. Thank you Waithira ni ribotio. Mwana umwe wa kahii wa ukuru wa miaka 8 wa grade ya keri thukuru-ini wa muthingi wa Lenana mwena wa Naikuru ni athereretio ni kiguo kia mai na gukwira mutaro-ini wa mai mucii wa Naikuru. Mwana uyu kuma itura ria Kirima gicigo-ini kia mbunge kia Bahati thiini wa kaunti ya Naikuru arerikana araumaga cukuru riria mbura irauraga no uritu munene. Urugamiriri wa cukuru utekumenya mutino uria urang'etheire murutwo ucio. Robert Maina ni mwandiki wa mohoro kuma kaunti ya Naikuru ni aratariria. Mutino uyu uratungire kahii gaka hwaini wa ira muthenya umwe tu thutha wa kuhingura thukuru kurimira kiroto giako na kiria gitaigana gukinyanira thutha wa guthererio ni kiguo kiraumanire na mbura nene ria iraringanaga hwaini wa ira. Ndahurirwo thimu ndi wira haha 58 uria wahurira thimu anjira mwana ni kurirwo urirwo muno anjira njoe nduthi nie no nduthi ndoya haha Naivas niguo ndacamania na andu haria ndaigua makiuga ati anga he mwana wathi na mai riu nie ndeihuriria indierwo ni kurirwo koguo ndakiri niguthia na mai eguthi na mai wetereire ki itigikuo gietereire. Sasa ninasikia nikiwa chini sana. Mtoto mdogo wa miaka 7 ameaga. Sisi tulikuwa tunadhani mtoto atakuja jioni akiwa sawa, lakini tunaitiwa mtoto akiwa ameaga. Mwiri wa mwana uyu wa miaka 8 urahingiriirio ni mahiga maria marakwamite mutaro-ini uyu wa mai. Aikari makimenereria thirikari ya kaunti ya Naikuru ni kwa mitaro ya mai kuona uyu tiguo mutino wa mbere kuhanika hindi ya mbura. Ndirona mwana uyu mathaa mau mbura ya hana ta ya nyihanyiha mwana ucio ni ta marekereria ciana cie hakuhe mbura i hakuhe kura marekereirio thaa 9 tondu ona ira araumite thaa 9 ngikinya mucii ni arakinyite. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Ngio Robert ni gutumanyithia iguru rigie gikuo kia murutwo ucio. Mwanake wa ukuru wa miaka 24 kuma mwena wa Kigio mwana wa Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ni oragitwo na njira ya guthecwo na kahiu. Kuratuika Patrick Njuguna arari buroti cia Kigio magithaka puru mareiki no thutha ndeka ciganona aronekana agicongoirana na mundurume umwe uria uracokire kumutheca kahiu ga githuri na aracoka gwithera. Atoria Joseph Wachira anatararia mwikwirwo uria kuratuika anarugamio bao-ini ringi ni undu wa kugerana ngero ni arethanwo nake ni maabitha a borithi. Nikieha na ihoru iria itigitwo kuri family na aikari Kigio Gatanga kaunti-ini ya Murang'a thutha wa Patrick Njuguna wa miaka 24 guthecwo uru na kahiu nginya gukua ni mwikwirwo mwanake urakurikana ta Simon Kahiu metha-ini wa gikaro gia guthakirwo muthako wa puru kuu mwena wa Kigio. Uthie ndirakorwo na ni brother yakwa mundu njui ndakora ikarite thi niguo ndiramukiririe ndimutware thibitari no twathie step ta 3 ri aratuika wa kugwa na aratuika wa kwirigwo niguo ndirethire mundu ungindeithiriria tutuike wa kuoya na kumuguthukia he ndagitari uria urakorirwo akimutheca tutiramenya niki maroranirie areretwo orire athi kwinyitirira arikia kothi ciothe nĩgwathecangirwo hĩndĩ ya gũkinya kwĩonera kĩndũ ahote kũndeithia ta mũciari kana tũgĩteithia itũra kana aciari ake. Na thutha wa kurutwo nja atanatwarwo thibitari arahuruka. Haha aikari makihinyiriria honge cia borithi na wathani kwihika gwethana na mwikwirwo gugituika tirita ria mbere we kugera ngero guku waganu ni muingi atumia ni mairwo ng'ombe mundu akira agathii gwetha kindu gia gukama akora ng'ombe ni thire mburi anake ni mairwo nduthi
magithie gwicariria o anake aya nini nio mena mitugo eriku mena mitugo ne andu manyitane othe tugerie nginya na kwariria ciana ici citu nigetha maundu maya matigucoka kuoneka tutingiuga ati munene wa itura ndaruta wira ne araruta wira no riu tutangimuteithiriria akoni ni mwana aroneka ndathi wega ri ni report kuri we na gatha nake oe makinya maria magirire kuitura kuratuika ugitiri guo ni muhaguku biu tondu kurare ona wiki kurairwo mburi na nduthi kwa muthuri ugwitwo Martin kurio kundu kungi kuraiyetwo ng'ombe na anake mareka ugutia ati ni anake ageni ni anake ukumenya ni wangania na wangania ithu ta aciari ni tutige kuhithirira anake acio. Ngiribotera Inooro TV kuma Kigio muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Wachira turi na mwihoko kihoto kia mwanake ucio nigikuoneka. Nakuo mwana wa Girigiri aikara itura ria Jaika Eburu mwana ucio wa Girigiri maraikara na wagagu thutha wa mbura nene iri rathi na mbere na guthandana gicigo-ini kiu gutiga migunda yao na mahoboka manene na nginya miatuka makiuga kuri na njira ya mai igereire rungu na gutiga aikari ugwati-ini wa kumomokerwo ni nyumba ciao kuona ona cio ni cianjitie na kugia na miatuka minene ni thina ucungiriirie aciari thukuru-ini wa muthingi wa Ndogo itura-ini riri kuiriga gicunjĩ gia kiharo gia cukuru ucio thutha wakio kugia na matuika manene ma tĩri na kuhoboka. Riu matuika maya merekeire kugayania itura riao maita meri. Robert Maina ni aratarĩria. Matuika na mahoboka ma tĩri nimo maranjĩrĩirie thutha wa mbura nene gũthiĩ na mbere na kũringana kũrĩa kĩguũ kuma irĩma-inĩ cia Eburu nĩkĩo kĩrekũĩrwo gũtuĩka kĩhumo kĩa marima maya. Kindu ta thaa 3 cia utuku nirio marima marambĩire gwĩka atĩ kũmomoka. Ithuĩ twĩ nyũmba twaigua makĩmomoka. Ndia muthuri kuria twariaga muthuri ungi o ni bakwa ndamu atire ukatukia ate tume nyumba tuthikirie nikikiu hindio kwa na murumo munene tukigwa mirumo eri 3 ikiruruma ni twabati tukiambata harugongo hahorona tukiambata na toci tuka tukimulika tukiona ukambia kumomoka ithu tukiura na nithu tukoretwo ni ugwati uyu wa guhobokerwo ni marima ni undu wa mbura iria nene ikoretwo ikiura. Aikari itura riri ria Jaika Girigiri marokete thukuru-ini wa muthingi wa Ndogo kuiriga gicunjĩ gia kiharo gia thukuru uyu kiria kiri na marima ma makiria ma futi 20 niguo guthara ciana kuma ugwati-ini wa kugwa marima-ini na ngurunga iria itigitwo ni matuika maya ma tĩri. Curiosity ya mwana akienda kumenya niki ki hau thiini ekore ni agũire haria tucokaga gukorwo ni mafa nikio aciari moire jukumu mauga moke mafencere haha ni ndirahoya tu na ndina mahathona ciana ciakwa itihingurite ndegwiriti kuhingura nigetha ikahingura mandi gwathondekwo na riu twina wasiwasi ta aciari thiini wa cukuru kwanza tondu muria marathi matukite marathi mathondeke tari mutaro kana mukuru uria turona rathi urikite na thutha wana kuma cukuru tonu rathi uthite na nja. Itata ria mbura itura-ini riri rigituika ria kuhahura ngoro cia aikari amu matuika maya merekeire micine yao matamenye mbura yaura kuria megucoka marore. Demu ya ihura ya overflow outlet yayo niyo marehaga makaingira marima maya maingira mathiaga nathi kuria tutangikwira kuria mathiaga na nimo maya ni kuonania na guku thi ni kureta tunnel kana volcano ina ku maingira materi ni uhuthite na magatuika ni meka atia ni mekumomoka. Mothe kenda ikomia ikaria ya makiorota atongoria ao kuona gutire woigana gwikinyia guthikiriria mathina mao riu makihita kwaga kuhundura ciana thukuru nginyagia thina uyu uthire. Atongoria iria twathurire kuma mathurwo tutimonaga na gutiri handu monekaga twina mumbunge ono muthe ndiwe mumbunge aturaga ku ona ndiwe kana hiana atia na ni wa area itu. Ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Jaika Eburu gicigo-ini mbunge kia Girigiri kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Robert ni riboti yo tugutware kuria gicigo-ini kio mbunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri arimi macani kuma itura ria Kiaritha-ini na matura maria marigiceirie ni matugiretie waki wa rienderio rieru ria macani mwena ucio makiuga ni mauritwo murigo wa miaka miingi. Arimi acio marauga makoretwo magituma thabari cia makiria ma kilomita 10 guthie kwendia macani mao turia mwandikitwo wa mohoro Kamau Mwangi aratariria na riu ni matanyite gukorwo makiendia macani mari ma kilo cia iguru na uguo kuibaibia mihuko yao.
nĩ gĩkeno kĩrĩa gĩatinda itũũra-inĩ rĩa Kĩaritha-inĩ mwena wa Mathĩra, arĩmi a macani gũkũ makĩhingũrĩrwo rĩenderio rĩerũ rĩa macani. Nĩ thutha wao gũkorwo manyarirĩkĩte mĩaka mĩingĩ magĩtuma thabarĩ gũtwara macani cienderio iria irĩ makĩria wa kilomita 10 kuma gũkũ gũtigĩrĩra matinatigwo na macani mao. Kũngĩ ĩrabindikaga ũrĩhe nduthi ya ciringi 100 nĩgetha ũtware macani rĩenderio rĩrĩa ũratwara macani, tondũ amwe maratwaraga Ihwagi arĩa angĩ tũratwaraga Kĩamwangi. Ũguo tũgakora mwĩre ona thutha wa gũthũkũma mũthenya mũgima ũgakora ndũrĩ kĩndũ ainũkĩria ciana. Karani rĩrĩa aragũra rĩu nĩ arĩhotaga kũgũra majani harĩ ithaa rĩmwe na akagũra Kĩaritha-inĩ ithaa rĩmwe, na nĩtũkũhota kũ-fetch good quality thĩinĩ wa kambuni itũ ya majani Ragati Factory. Mũikarĩri gĩtĩ wa ũrũgamĩrĩri wa motungata thĩinĩ wa KTDMS Solomon Maina, ũrĩa ũrugũrĩtie ceceni ĩno, augĩte gwakwo gwa ceceni ĩno mwena na kũhũthĩria arĩmi thabarĩ ndaya gũkũnyita itemi inene gũtigĩra macani matirate ikĩro. Macani marĩa mena quality njega nĩmo maragũrwo bei ĩrĩa ya igũrũ mũno, na rĩrĩa mũrĩmi aratua macani akamatwara handũ haraihu, macani mau mathiaga makĩrugaga, magĩkinya kũrĩa marathi kwenderio nĩ merugĩte na quality yao ĩgathiĩ thĩ. Matikobaraga boda yotwa majani mao kũrĩa Ihwagi, ĩwegi nĩ ngari itũ nĩ watuĩka ngari ĩno kaga kahũra honi kilomita 2 gachoka kilomita 2 kũrĩa rũgongo nĩyo betũrũ ndĩrakorwo gĩkua kĩndũ. Rĩu ngari ũkaga haha ĩgakua majani ĩgatwara Ragati, koguo gũtirĩ kosti tũgũthi nayo ya maguta. Rĩrĩ arĩ ikinya rĩngĩ harĩ gũkũngũĩra mũrĩmi wa macani ũrĩa wĩtungumanagia o mũthenya, ĩndĩ kĩo gĩake kaingĩ gĩkorĩra na marĩhi marĩ thĩ kũrũmĩrĩra ihĩngĩca iria ciũkaga hĩndĩ ya wendia wa macani. Ũtongoria wa KTDMS ũrauga nĩ rĩkũnyita itemi kwarahũra mwĩhoko wao kuona nginyagia kilo cia macani nĩ ikuongerereka. Gĩthĩi gitũ gĩa Ragati nĩkĩo gĩthĩi kĩrĩa gĩa tene mũno, nĩkĩo kĩa mbere thĩinĩ wa Kenya. Nĩ wega tũkĩheithia gĩtĩo na kũ make sure atĩ arĩmi aitũ arĩa marakĩbindi na macani nĩ marahota gũteithĩrĩrio twake rĩenderio rĩao, mahote kwenderia macani mao hakuhĩ na mĩgũnda yao nĩgetha quality ĩthiĩ ĩna mbere kũ improve. Nĩ rĩkũhingũra mĩeke ĩngĩ ya mawĩra, tondũ rĩu ona ũngĩrũthĩrĩria nginya haha nja hena ibanda cirenderio indo na tũmĩka mĩkawa mĩambĩrĩrie na ĩrambĩrĩirio rĩenderio rĩaku. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩaritha-inĩ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Egio Kamau nĩ riboti ĩno nĩyo tũgũikĩrie nayo, wona twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viusasa.com. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara o gukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwanjia ngiriga rimwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. These hands, they build our roads, educate our children, care for our sick, feed our nation. Together, they shape more than our economy. They shape our future. Today, we honor the hands that build Kenya. Happy Labor Day from Royal Media Services.
nie njigite nikindira kwariria na nduracokia ni riu ndiraga gucokia tondu ndienda kwaraniria nawe ira Nuna mwikire tondire na kaburi wewe So tari haro-ini umanye uria maundu maregarira timu ya Rising Stars anake athe wa ukuru wa miaka 20 ni tafaniti meharĩria ma muthia mbere ya ngucanio yayo ya mbere thini wa gikundi gia C. Coach Salim Babu augite hari na mwihoko ati ni magakorwo makiandikithio hotani thini wa ngucanio ya mbere magithaka na bururi wa Morocco. Ngucanio igathakirwo kiharo-ini kia 30 June muciĩ wa Cairo kuria bururi-ini wa Misri. Jana ndio already that's tumecheza na Ghana juzi tukaenda draw 2-2 na ilikuwa game nzuri sana ukiangalia vijana vile walijituma na wakapata rika yao, so ikakuwa game rahisi. So tukajua hizo games zitakuwa hivyo kwa sababu pia ilikuwa rahisi game ya Ghana, ilikuwa game ngumu kidogo, lakini najua vijana vile watajituma ikakuwa hiyo game kwa rahisi. Na nafikiri hiyo tournament kesho tucheza na Morocco kwa sababu tumeprepare kucheza na Morocco na tushawaona kidogo vile wanacheza, so nafikiri tushajua vile wanacheza wao, ndio watujui sisi, so sisi tutakuwa wageni kwao, but lakini najua vijana wako ready kucheza hiyo game na kushinda. Oria nani president wa kiama gia kuramata mathako ma ikafu kana muthako uria wikeneta basketball guku bururi-ini kiama-ini gia Kenya Basketball Federation Paul Otula ni akuite. Otula ni murutani munene wa tene wa thukuru wa Maseno na hurukire rucini rwa muthi gikuo giake kiri kia hinahi gikiumana na murimo wa ngoro. KBF ni cakaite mutongoria wao makiuga arari mundu wirutĩire makiria hari ukuria wa taranda na uthaki wa muthako ucio guku bururi-ini. Na muthia kirabu kia Manchester United gĩgũkorwo kĩrĩ ũgeni-inĩ ũtukũ cihanda thaa 4 gũtũngana na Athletic Club ngucanio ya mbere ya ikereka rĩa semi-final thĩinĩ wa ligi ya Europa. Tottenham Hotspur nao nĩ methagathagĩte kũigana mathaa oro macio no marĩ mũciĩ na megũkorwo makĩnyitwo ũgeni Bodo Glimt. Nĩ rĩa mbere timu ici cierĩ gũkorwo igĩtũngana kũrĩa irabu cia kuma Norway itarĩ rekodi ya gũtongoria timu cia kuma Ngeretha. Tottenham tiahote ngucanio 19 cia ligi itiganĩte Rũraya ica-inĩ ikuhĩ. Tũrĩkĩria hau kumana na mathaa tucemanie rĩngĩ ona cihanda thaa 3. Nditagwo mũrũki wa Mũcoki tuma hamwe na Liz Wangari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko. Tucemanie thaa 3. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe Waithaga etagwo Wangũ wa Makeri. Kwendego Productions marakũrehera muthako wa Wangũ wa Makeri. Kuma Friday tariki 2 nginya Sunday tariki 4 mweri wa Mei kũrĩa Kenya National Theatre. Mũndũrũme o wothe
no muhaka rute igoti. Hihi Wangũ nĩ ikaragira mĩgongo ya arũme? Nĩ arĩ na ũrata na Karũri wa Gakũre? Wĩgwatĩre tigiti waku na ciringi 2,000 tu kũgerera viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri, Agĩkũyũ musical play, tita gũkũ gũtĩra. We're not any smarter than other people to be in the offices that we hold. So I think this accolades, this recognitions, these titles get us in rooms. What do we use that opportunity for? My best money decision is I invest every month. And I like to tell young people, it's not the fun that ends. Trust me, the fun does not end. It's even there for me at this age, and I'm sure in another 20 years, life will still be fun. It's the money. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 Citizen Digital. Kwamukira rwimbo rũu rwa ndũkana ndiganĩrie rũtuĩke ta skiza tune yaku ũrabatara o gwĩka ũndũ mũhũthũ oya thimũ yaku ĩkĩra *860*411# no ririkane Inoro nĩ kuo mũciĩ wa aini othe. Nĩrĩu ndĩraugaga atĩ Kei nĩgũtwandĩka ithuerĩ twĩ nawe ngĩhĩtie andũ enu kama mũnene witũ githĩ tũkwambia kwĩrĩhĩria. Wĩ mwega? Habari yako? Tutakuletea tuone. Ungera guthuthira ngoro na nyimbo cia country music. More like a sparrow, I fly like a dove. Kana kwĩbundithia ũhoro wa mũtũrĩre wa cowboy. Creation and the only explanation I can find. Itikira kunyitanĩra na ithuĩ o kiumia ciehara thaa 4 ũtukũ. Take me home to the place. Tabarĩra nĩ yathuthĩra ngoro na niĩ ngetwo Cairo, the countryman. I'm your baby tonight. Road again. I just can't wait to get on the road again. We don't need to squander over things. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Ndaruta wĩra wakwa na ndageria kũmũiguithia no ndinona ta nyita ũndũ arauga ndarenda icanjama rĩu onawe thiĩ na mbere na ũgerie kũmũiguithia na wona mwaranĩria nake nĩ ũkũnjĩra bye. Anupama rĩu ndirĩkĩtie nake anu njaratinda agĩciria ũhoro waku no we oneriganĩrwo ndagĩciria ũhoro wa wĩra na njĩra njega we rĩu wĩciria ũhoro wa atumia acio arĩa mĩtũrĩre yao ĩngĩcenjia nĩ ũndũ waku hĩndĩ ĩrĩa mũtumia arũgama na kĩhoto gĩake ũndũ ũcio nĩ ũcenjagia mĩtũrĩre ya atumia arĩa angĩ matarĩ mwĩhoko. Ruta wĩra na rĩciria rĩa Anupama nĩwe ũrarũgamĩrĩra project maya nĩ maratathi ma kandarathi. Niĩ ndauga gũtirĩ ũndũ ndĩrenda kũigua Anupama wĩra ũcio arenda gũkũhe ũrege. Okorwo Nuji ti mũrata no gũthoma mwathomaga nake nĩkĩ atinda agĩũka gũkũ mũthenya.
no kũmenyaga we rĩu ndũngĩtĩkĩra gwĩka ũguo. Ũhoro Anuji. Nĩ kwega Ndebika kũhana atĩa? Rĩu ngugaga arĩ kĩ kĩũru Ndebika? Nĩkĩ warakara ũguo? Niĩ ngoragwo ndĩ mũrata wa andũ akĩĩgu mũno, no njage kũrakara. Rĩu njũrie nĩkĩ njĩkĩte? Thĩna ti we, nĩ Anu. Ũraka mũkawa, thiĩ na mbere, no ningĩ ndũgecirie mũkũruta wĩra na Anupama. Nĩ haritũ mũno. Rĩu nĩaregete? Ndĩrona ithuĩ tũrĩ aritũ. Nĩ gweciria Anupama no etĩkĩre. Nĩndĩrariganĩirwo etagwo Anupama, ũrĩa ũteciragia ũhoro wake. Ĩka o Anuji, aria nake, rĩngĩ we nĩagũkũigua. Aca Ndebika, ũcio nĩ mũtũrĩre wake wa thĩiniĩ, na nĩwe ũbatiĩ gũtua matua. Ũmenye matua ma andũ marĩ mega kana moru, kaingĩ maikaragĩra mĩtũrĩre ya atumia na gũthũkia matua mao. Ndingĩka mahĩtia ta mau. Matua marĩa mothe Anupama egũtua, ũmenye niĩ rĩu nĩngũmatĩĩa. Niĩ rĩu ndigwĩciria atĩ nĩndĩharĩirie kwĩgia mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩngĩ. Nĩnjũĩ ndĩna kĩhoto gĩa kwenda, nao mena kĩhoto gĩa gũtũũra. Arĩkĩ ũretha? We rĩu ndũnjĩre nĩkĩ ũretha, to gũkorwo nĩ niĩ njigĩte. Nĩkĩ ndĩrakwarĩria na ndũracokia? Niĩ rĩu ndĩraga gũcokia tondũ ndirenda kwaranĩria nawe Rira. Tondũ ndahingũra kanua gaka gakwa nĩ ngwaria ũru, koguo kaba tũkiranĩre na twage kwaranĩria. Ndirĩkĩtie nawe. Ũmenye mũirĩtu waku athũkanĩtie maũndũ maitũ mothe, makĩria megiĩ mũriũ wakwa. Na rĩu we mũthee no ũrandakarĩra. Koguo gũkũ no atũharaganie ithuothe, no kire wĩrorere maũndũ. Thutha wa maũritũ maingĩ mũno, maũndũ nĩ marambĩtie kwagĩra. No rĩu Anupama mathũkanĩtie mothe. Mami, hĩndĩ ĩrĩa ndĩraragia maũndũ maya-rĩ, na githĩ ndũranjĩrire ngire? Rĩu nĩwetĩkania nani? Atĩ rĩu Anupama mena Anuji nĩ makĩria marata. Onawe ndakwĩra ũkire tondũ ndahota kwaria ũru. Ndĩna ruo rwa mũthuri wakwa na Anupama. Ta njeherera. Rĩngĩ nĩariganĩirwo atĩ rĩu niĩ nĩ mũnene gũkũ. Na niĩ rĩu ndigwĩtĩkĩra Anupama atuĩke nĩwe gũthũkania maũndũ ma mũciĩ wakwa. Haya, Nuji. Karĩkĩ kwĩna nduma ũguo. Horia thitima GK. Nĩkĩ? Karĩkĩ kĩũru. Ndĩrarigwo kana nĩhĩtĩtie gũcoka gũkũ. Ũrenda kwambia gũkua ngoro. Kwaria manie ndiramenya. Nĩkĩ kĩratũma njigue ndĩrakarĩire. Niĩ ndirĩ ndakorwo na wagagu ta ũyũ. Ndiĩ nĩkĩ kĩrahanĩkĩra. Nĩnjũĩ nĩngũtarĩirie maũndũ mothe. Tũtibatiĩ gũkorwo twĩna mwĩhoko. Ngwĩciria ngoro yakwa nĩhenetie. Ngambia gũkorwo ndĩna kĩrĩgĩrĩro. No nĩ kĩnini mũno. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuona nĩ Anupama agĩtherema mũtũrĩre-inĩ. Na niĩ ndirona ũndũ ũcio ũkĩhanĩka. Ndebika anjĩrire atĩ wĩra ũcio ndĩrahe Anupama ndegwĩtĩkĩra. Niĩ ndĩrarĩ sawa ndĩ kũraihu itakũmuona mĩaka 26. No ndacoka India tũronana na tũraranĩria. Ndĩraigua ndĩmenete. Ndebika, thikĩrĩria. Niĩ ngwendaga ũndũmĩre namba ya Anuji na ũnjĩre kũrĩa aikaraga. Ndũmĩra thaa ici. Ndĩrerĩgĩrĩra ũndũ harĩa andũ nĩkĩ. Nĩ niĩ ndĩrehereirie mathĩna. Ngakorwo ngĩthiũrũrũka thĩ ĩno yothe na gakorwo gaka kanini. GK, niĩ ndĩrenda gũtigĩrĩra nĩ ndeka ũndũ. Niĩ nĩ ndĩraruga ũtukũ wa ũmũthĩ. We nĩkĩ kĩragũthumbũra? Ndũgĩkange ũguo. Nũ ũcio wĩ mũrango-inĩ?
Kijal, ici nĩ ciagĩa cama. Nĩma, niona kaba nyongerere kiro. No ngatigĩrĩra nĩndarĩa irio ta ici. Tũrarĩa wega ũguo nĩkĩ? Ndĩreciria mwarĩ wa maitũ nĩanjetheire mũndũ. Rĩu kaĩ tũtangĩetha mũthako ũrĩa tũgũthaka. Nĩtũikarĩte mũno tũtarĩ na kaũndũ kega gũkũ gagũtũma tũkene. Kijal, rĩu twĩre tũrakũngũĩra kĩ? Cũcũ nĩaroria. Niĩ rĩu nĩ niĩ ndagũra. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jumamothi nĩ tarĩki 3 mweri ũyũ. Harĩria ingoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Ngai akĩoya mwĩrĩ wa mũndũ harĩa ngwĩraga nĩ ndĩrĩ kũruta ũira mwĩrĩ wao. Ũranyita? Akĩoya mwĩrĩ wa mũndũ oke kũhonokia mũndũ ũcio. Akinyire kĩu tondũ ndombire kĩndũ kĩngĩ kĩmũhiana. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ikamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Nĩ Jumamothi ya tarĩki 3 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ladies and gentlemen, it's Saturday ndo kudunda kudonjo kama kawaida. Na leo ni kids edition back to school. So when you see the SP floating, don't provoke him, cause the girls were provoking. Best thing for the recreation. Tuneanira riu mwanake ũrĩa warehe ici auga nĩ ciakwa athita mũrĩtie kĩũria hatirĩ na karatathi ga kuonania mũneani nĩ ũndũ mũritũ rĩu tondũ twĩna thuiti tũgũkorwo tũkũmenya ũhoro mwega. Leo nĩndĩkĩtie gũtua matua atĩ nĩngũrutithania wĩra na Anuj Kapadi. Wewe ukĩtĩkĩra atĩa
ukorwo ukiruta wira ucio na ni uramenya ni ndegete goithia thauti ndugecirie nie ndi Anupama uria wa tene uria wari wa Vanraj niguo undugirie kanu uria ukwenda we niĩ rĩu ndagĩkwĩra atĩ ũcio wĩra ndũkũruta na nĩ ũguo nĩ ndarĩkia rĩu ũmenye ithuerĩ twĩ haha angĩkorwo no ũhote ngiria we rĩu ũngĩhota atĩa gũtua matua ta mau ũtoyete ikinya ta rĩu ĩndũ agĩrĩire kwamba gwĩciria andũ arĩa angĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa ndũraga ndĩciragia ũhoro wa arĩa angĩ ndatũrire riko mĩaka 25 nĩgetha ndigĩrĩre nĩ ndagũkeni na rĩu njokete thutha makinya 10 ona gũkĩra mũrũguo nĩguo ndigĩrĩre atĩ nĩ mũkenu niĩ rĩu ngathiĩ kwĩnyihia nginya mbere ya Raki nĩgetha ndigĩrĩre atĩ Toshu nĩ mũkenu nginya Sweet Samal na Baba niĩ ndigĩrĩre othe nĩ akenu he mĩaka 25 ngakorwo ngĩriganĩrwo biũ ngĩũka gũkũ ndarĩ Anupama no ngenina mwaka ũmwe ngĩambia gũkorwo ndĩ nyina Toshu niĩ thũkĩirio rĩtwa rĩakwa na ngagĩrwo kĩene nĩgetha ndigĩrĩre mũrĩ akenu na mami ũkanjĩra atĩ njagĩrĩire gwĩciria ũhoro wa andũ arĩa angĩ rĩu mũtumia ona no akue nĩ tondũ wa mũthuri wake athũkie nginya mũtũrĩre wake nĩ tondũ wa thoni yake mũtumia aheanaga indo ciothe nĩ ũndũ wa ciana ciake na rĩu mũtumia wa mũndũ kana mũciari ambia ũkorwo agĩciria ũhoro wake nĩ atuĩka mũũru nĩ tondũ wa kĩ rĩu we ũrenda gũtua wĩ mwega mũno koguo gũtirĩ ũndũ ũrĩ weka ũgakora nĩ wahĩtia ndanahĩtia niĩ rĩu nĩ njĩkĩte ũndũ mũũru mũno tondũ niĩ nĩ ndĩhĩtĩirie iroto ciakwa ciothe hamwe na merirĩria makwa ngakinya ha kũriganĩrwo atĩ ona ngĩthiaga na mbere na kũmũkenia ona ni nĩ batiĩ gũkena niĩ rĩu ndikaraga gũkũ ta mũtumia wa mũndũ ka mũirĩtu wa kũhika no njikaraga gũkũ ta mũirĩtu rĩu mũirĩtu waku-rĩ we rĩu ndarĩ na kĩhoto gĩa gũikara mũtũrĩre wake kũringana na wendi wake andũ thikũ ici nĩ maritũhagia maũndũ na magatua mũtumia ndabatiĩ gũkorwo akiuma nyũmba na koguo mũtumia gũtua matua ma kuuma we rĩu arabatara kwĩihũria na njĩra nene mũthuri angĩka mahĩtia andũ matikoragwo na thĩna no mũtumia kuoya ikinya ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno nĩma ũrenda tũkwĩre atĩa no ngũmenyaga maithori maya makwa nĩ matene no igenyo nĩ cia thaa ici igenyo na mathugunda maku rĩu nĩ mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda ona mũtumia hĩndĩ ĩrĩa arahuhia rĩu ũkoraga andũ othe nĩ mararakara rĩu tondũ nĩ ndĩrahota gũtua matua marĩa me makwa nĩ wambĩrĩria kũigua ũiru mami wanyu nĩ akũrathimire wahingũra mũkawa agĩthũngũtha akĩriganĩrwo nĩ aturagwo nĩ mahĩndĩ we nĩ agũkenereire mũno ona niĩ ndirĩ mwana waku na ũragĩturwo nĩ gĩkeno gĩakwa nĩkĩ Anupama nĩ ngũĩ wega mũno tiga gwĩtua ũrĩa ũkoragwo wĩ mwega ta njĩra nĩ ũcio ũrakũgiria gũkorwo ũgĩtherema wetherema biũ no ningĩ ndũkuoya ikinya rĩu na Anu nĩkĩ ndũnjĩra nĩkĩ itangĩruta wĩra na Anuj Kapadia reke ngwĩre ndũgatũme njuge ũũru aca rĩuga mami ũndũ ũcio ũkoretwo ũkĩgeria kũuga ndũgakire uge thaa ici na ũnjĩre nĩkĩ itangĩruta wĩra na Anuj Kapadia we rĩu ona ndũngĩconoka tondũ nĩ ũĩ maũndũ mothe-rĩ ũrenda tũkwĩre atĩa nĩkĩ ũretua ta njamba tondũ ngoragwo ndĩ njamba ũmenye rĩu maita maingĩ mũtumia nĩ akoragwo akĩhũthio no rĩu niĩ ndikũhũthio rĩngĩ niĩ nĩ njũĩ karũgano ka mũtũrĩre wakwa na rĩu ndĩ njamba na ngũtũra ũguo we rĩu ũraria ũhoro wa ma njũgeretie mami Anupama reke
reke ngwire ndungimenya uria Nunji eciragia ni undu waku. Ndi uria eciragia ona riu ndirenda kumenya. Kwa ihinda riri uria eciragia kana uria ekaga ucio ti undu wa bata hari nie. Na ni undu uriku ukiri wa bata hari we njira? Ni kuhingia meririria makwa. Kiria kiramakia no meririria makwa na maundu maria ndirenda. Tigiriri ati uria ngoro iranjira na maundu maria ndiraigua ngienda nimo ndahingia. Oguo. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Raja, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Acia andu aria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwe matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwanja re meguka mbere. Ndego meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio cierede kamwe kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kiwe no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No ino kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cere wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Hammering people is not necessarily going to give you the best result. Influencing them to want it is probably going to get you a better result. You know, the effort it takes to put somebody down. Yeah. If you use that effort to stand on your toes and stand up, you'll go so much further. You'll leave this person you're putting down behind. Why I look to serve on board is just the exposure it gives me. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma nĩ ohoragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ mũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atwenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Onake areciragia agetĩkia na ageka. Menyerera ũrĩa ũraria. Nĩ sorry mũno baba. Ndukamake baba, tondu uyo atananjũria kĩũria kĩu gĩake ndanamba gwĩciria. Sorry. We rĩu nĩ ũrĩ wona Anuj Kapadia? Ĩni. Ĩni nĩ ũrĩ wanyona? Eka yũgũrũkĩte. Angĩkorwo rĩu we nĩ ũtuonete tũrĩ ithuĩ rĩrĩ. Ta njĩra nĩkĩ kĩratũma wĩcirie atĩ Anuj no akorwo akĩnjiguĩra kaũndũ. Ririkana we nĩwe waugire atĩ ahana tarĩ mũrũ wa nyina na Toshu nĩ ihũrĩtie na nĩ mũrũngarũ. We nĩ mũrũngarũ. Nĩ ũhoro wa ma. Ona niĩ hana ũrĩa hana. Rĩu ona ngĩkorwo ndĩreciria atĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa ndĩ njamba, ndũkariganĩrwo atĩ niĩ ndĩ nyina wa ciana ithatũ.
na riu nake ucio Anuji Kapadia we ukimurora hari we ni njamba nene muno ona angikorwo hihi twi college ni kuri undu iguaga ni undu wakwa miaka 25 riu ni mithiru na agona ni 26 ona indo iria ciothe cie hinya itininaga miaka iyo ucoke uge no araigua undu ni undu wakwa ni wona ndiramenya batie gwika atia ona ndiwe kana njagĩrĩirwo nĩ kũrĩra nĩ maũndũ maya kana nĩ gũtheka no wĩke ũrĩa ũkwenda no Vini akũgirĩtie ũhoro wa kũnyitanĩra wĩra-inĩ ũcio we tatumia biũ harĩ kĩ wĩna thĩna wa gũkorwo ũgĩtĩkĩra atĩ Anupama nĩ akoragwo arĩ mũndũ wa bata atĩ rĩu niĩ nĩ ngoragwo ndĩna kĩheo kĩa mwanya na rĩu ũndũ ũcio wa mwanya umenye nĩguo ĩkeionete we umenye no gũgũteithia aragũteithia rĩu reke andeithie tondũ rĩu ũteithio wake umenye nĩ wa bata gũkĩra kĩnyararo kĩanyu na kũgerera ũteithio ũcio wake korwo niĩ no hote gũteithia atumia angĩ mũmenye rĩu ingĩigua ngenete mũno ũbatiĩ wone ũrĩa areka agĩtuaga arageria mũno gũgũteithia nĩkĩ areka nĩ ũndũ ũrĩkũ mũru areka ona hikanĩtie rĩ ena mũndũ na kũu nja ona arĩ ithe wa ciana ithatũ rĩ ta njĩra kana nĩ araumagara agathiĩ kana hihi nĩ araigua ũiru thutha wa kuona mũtumia wake wa mbere agĩtherema we rĩu ndangĩigua rĩ na ruo na hanini ndahana tawe wiguaga ruo hĩndĩ ĩrĩa wona mũndũ akĩoya ikinya rĩu ithuĩ ona reke tũtu atĩ mĩcemanio mĩnini twĩkĩte twĩ hamwe nĩ mũmenyete mĩtugo yake no mami nĩ ũmenyete wega kwa ihinda rĩa mĩaka 25 mĩaka ĩyo rĩ ndũmenyete mĩtugo yakwa ngũrie we ndũnjĩhokete ona hanini aca hatikĩrĩ na thĩna ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kũmenya atĩ niĩ mwene nĩ ngoragwo ndĩhokete no ũndũ ũcio nĩ ũnjiganĩte koguo ndirabatara kũiguithia mũndũ ũndũ rĩrĩa ndĩratua matua makwa na koguo niĩ ndauga nĩ ngũtuĩka patina wa Anuji Kapadia nĩ waigua atĩ we rĩu ndĩrona ũrĩa maũndũ mahana kana ndũraigua ũrĩa tũrauga niĩ rĩu ndirona kwa ihinda rĩrĩ ũndũ ũrĩa ndĩrona nĩ ũmwe na nĩ matanya makwa na kwĩrutanĩria mũno nĩgetha hingie matanya makwa niĩ rĩu kwĩrutanĩria na mwĩrĩ na thakame ndauga nĩ niĩ ngũcagũra njĩra yakwa na ngũtigĩrĩra njĩra ĩyo niĩ nĩyo ndagera na thutha wa gũthiĩ makinya maigana ũna no kũgũo niĩ rĩu ũmenye guoya ũcio wĩ mũnyaka mwega tondũ ona ndagwa nĩ ngũmenya atĩ niĩ rĩu nĩ ngũgereire bara yakwa niĩ no ngacĩre kana njage kũgacĩra nduĩke mũndũ wa kũhotwo no ningĩ maũndũ mothe niĩ ngũtigĩrĩra atĩ nĩ ndameka kũringana na wendi wakwa thutha wa gũcemania na mwendwa wa tene nĩ ũgĩte mathagu we ndũkarore mathagu no ningĩ weterere kuona ngĩũmbũka Mr. Shah nĩguo ũmbũke niĩ rĩu no njĩtĩkĩrire we rĩu ndakwĩra tageria kũngiria Van Raj Shah nĩ ũkũhotwo baba rĩu niĩ rũciũ nĩ ngatigĩrĩra nĩ twathiĩ wabici hamwe na Anuji Kapadia hau nĩ hega Anupama na ũmenye wĩna irathimo ciakwa ndĩrakwendithĩria mawega na nĩ ngũtũũra ndũgamĩte nawe rockstar wakwa
Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Muriega, Yetawo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads, Kenya. Ithueta kabuni ya Top Care netonyita neire na bengi ya Equity na tugekanirira girimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na brot igira bengi iria ihakui nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ne 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers Fast Floor kana tuhorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio kumwehokeku wa uigithia Dale kujetagerera ni seraria kulera ge maidari ni dale kulikorigana geria yage odege gatutarugano no igwatire rwimbo ruru ta skiza tune thiini wa thimu yaku urabatara kuhihinya star 812 star 789 hash na ndukariganirwo inoro niguo mucie wa aini othe. If tea is not hidden mubaba, then it is mubabu. Kana muguka, na no ukajira. Yani urathire kumera ndi sawa, urathi fiu ku expose. Ni takire sawa de hu. Karen, ndugutora witwite. No igwa. ni shesheni ya Inoro TV. Kugera unikera Julia wewe. Ndekui.
Riu nikiwira fujo uguo na nginya nikuhoya kuhoya. Thai nyanya nendo iharirie twathi kuna ndagitari. Tondu niki? Tondu we na thina. No nginya thimu ndagitari wa thirikari we. Tumeka mutu waku wi sawa. Ai, Dehu. Yani urathire kumera ndi sawa. Urathi fiu ku expose. Ni takire sawa Dehu. Karen, ndugutura witwite. No igua. Ngoe haririe. Dehu ni twarie Dehu. Come on. We haririe. Kai. Aca ni ndirakwira ena mundu ni ndungijiguithia ukamenyera kuwe nawe kana ni uria wituaga haha msungusi nyambo tagikomaga ati ndathimu-ini urenda kunjira kuragwa akiaria nau we mama eni kana hihi ena gathuri gakuru atangienda kono we ati gathuri gakuru we kindu ngikora nakio nginya witigire hello tino akinya sawa kijuke haro kama no wakinya gutire ai tuire tawagide taro radimo yakwa kai magana matano nyambu esiriru mani ni kuane wega ni undu wa kundoragira alpha ui thank you thank you nyambu bye nuna wekire todi wena gathuri we ngi na okay njikia mbere tugayane nguikiria 50 leo mana mantano niki haya utidai ukenia small money I'm not want sawa Uraire atia wega ni sorry muno ni uria koretwo ngigo treat na attitude why ndirarutire na Lea nini njiguaga uru muno tondu kuma riria akuire tutire twathi kwira family yake pole tara take ni nyonaga tatu amugoithirie muno tutire tuwe kondu ona tutire kinya twathi kungetia tatawe kwanza kuhitita muni gukumukawa-ini ni ngiaga kindu gia kumwira ndiamwariirie nitwagirirwo gwika undu no ukorwo ukimenya kuri ikaraga ndingiririkana no ndwiririkana njurie kiuria great nice that would be nice nitwagirirwo gwika kindu something nice you know yani tara take just something nice ta memorial a memorial will be nice yeah nigetha ona ithu tara take tugie closure urona atia Hi, girl. Tata gune atwitikirie. Ndarajitikagia no ndamwira ndathi njera ni urekarira kiama ni arajitikirie no ndiramwirire thutha wa thiku ithatu tuguthii borithi tumire uhoro wa ma 3 days ndiwigerekirie atia Nigithe ndurajerire thutha wa thiku ithatu niguguthite nja ya bururi ndukajire ndonete maratathi mothe. But we need more time. Ndio visa.
no kithindure governor no utumire connections ciaku riu tata angithie borithi tungika atia mbere ya tuthiite orera ina appointment ya visa rusho we na kiama niracenjirie ritwa ria passport ureta wa Mary ya Wairimu Mary uru ni ritwa ria naku Mary it's nice name. Oh my God. You mean Nick Nanyarbu? Didi ya kweli leo gagake akihau. Didi ya kweli ni mali yasio. Yasio. Wow. Wow. But they look good. Yeah, I know. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. kuma ngurumo-inĩ cia metumi Murang'a Koibe Waithaga etagwo Wangũ wa Makeri kwa Ndego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri kuma Friday tarĩki 2 nginya Sunday tarĩki 4 mweri wa Mei kũrĩa Kenya National Theatre. Mũndũrũme o wothe no mũhaka rute igoti. Hihi Wangũ nĩ ikaragĩra mĩgongo ya arũme nĩ arĩ na ũrata na Karũri wa Gakũre wĩgwatĩre tigiti waku na ciringi 2,000 tu kũgerera viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri Agĩkũyũ musical play itagũkũ gũtĩra Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ enyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marejeste maigua ithuĩ tũrĩ Mombatha ng'ong'o matarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩgũtwandĩka ithuerĩ twĩ nawe nĩangĩhĩtie andũ enu Pama Mũnene witũ na githĩ tũkwambia kwĩrĩhĩria. We mwega, habari yako? Tũkũretera nduna. Maria tukuharĩirie Inooro thaa 3. President Ruto gutetera ndereti ya kĩgĩna akiuga ndĩkuongerera magoti. Andũ ethĩ kuga gũtirĩ na mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ na ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩraheanwo na kĩmenyano.
Aikaria Eburu kwahũrwo nĩ mĩatũka mĩgũnda-inĩ yao thutha wa mbura nene. Na famĩlĩ ya mũmbunge Charles Ong'ondo ũrĩa ũroragirwo gũtetia borithi nĩ mũhũthia wa kũmũgitĩra. No. Higura. Roigure. Roigure. Higura. O nini tu? Niki kiuru. Tukorona fresh ya kukurana gauru fio. Kari kiki agina mbere. Omothe ndiraikara guku. Na ndukagerie kwira ukano. Kwanza uthie wire Magi ni boyfriend yaku atiga guku ndagoke no aigua. Kari kiki exactly kia thina mbere. Okorwo ni gavana wa kuigata nĩndigwĩciria no hote gũkũhitha gũkũ. No ũrarĩria ũguo? Kwanza tambe ume. Mathaa makwa ma shift ti makinyi. I don't care. Ndauga ume. Kĩreke basi tigithambe. Gwĩthamba na ihenya. Gwĩthamba kĩ? Wewe nĩ gwĩthamba? Kathi ũgethambe na mũcene na kũu nja. Ndauga ume thaa ici. Get out. Kĩreke njũira oya. Uma. Nunu kĩreke ndĩthaka. Get out. Naniwe fatama. Ai, lunde tikiru nyabu na Nick ne masoka no. Love is in the air. Ai, no mukura muri opportunity sunyere yetu iniwe. Niki. Yani nyabu roni Nick ne kuga mwana sorogit. Awanika fa mwe erukere. Agie mwana nawe directly. Yes. No akuhenia ni mubango ucio watuma macokano. Nick ehetete gutiri hindi agatwika serious na mundu ringi. Wande very sure hindi no ni othe ni mubango wa Nick uyu wothe. Arenda ahe nyabu mwana. Nona ahe nyabu mwana. Alafu ore. Tore nyabu rorire muthenya wa hiki. Wese Nick we ni mundu wa kuhena heni wa. Nick ndangihene karingiri yake. I know him, he's my brother. Oh. Ndigitikira tuko turi janjo na ithui muno. Cool. Tatu. Yes. Konatia Mrs. Nick. Ndio kuwa na ushoka ku uniform rege. I'm surprised. Ake gwikira uniform niki? Akiri mistress wa GM. We, ni ndukanjite uguo. Urenda witu ate riu, Baby mama, kana ex girlfriend, kana surrogate. Kana wait a minute. Urenda witu co-wife wa mukami. Unareke icio. Nyabu tuthie. Tuthie. Hey. Lakini kweli huuma, huuma sana. Ndio wakuwe nguo nyingi leo. Rĩu urenda tũtige nguo ciitũ ciothe. Ona Denmark ukire duka ciendagia nguo. You need to carry minimal luggage to go to a suspect airport. Darling, ejo tiudo muhotho. But again, ina yetu ginito to be more serious. Na mwana witu na kule thina. Think about our son. Ĩkũngĩgoka mũthenya tũnyitwo. Mũthenya ũcio ũngĩgakinya wakirira njĩre ũkauga nĩgwĩtigĩra wetigagĩra kũragwo.
Ogo no nginya behave wega muno in the remaining few days. Gutata kudaka suspect anything. Please. How ni ndiakwira hati serious relationship how? Ona ugwira kwira magi. No ajira this time Nick is serious na committed. Yes. Please. Tubetu akodoretikia. Maikara muno yi onegregiri komi. Matigana ni ukuheke. Ai mukami. Hawa watoto leo ikimenya ati wesi ona ginya roshu. Ai. Mukami. Nikio teke za uniform we. Mathaa makwa ma shift timakinyu. Timakinyu Nikio kona mathaa mako gia me wira-ini. Nje gutire mundu ngiite. We ngugi. Nonete Karen. Hasha. Na Mukami. Oni ndimuonete. Kush. We mwethe ni ndinamuona. Mwethe. Naya sawa. Utie kugia kugi. Kari kama ida Karen. Idiot. Basi twakirikia. We sawa ona ni wathakara. We ni gura ndakwira nditari maundu ni ngurani fiu. Nikio thaa ici nginya maitho nĩ marona nĩ ũrĩ wĩ mũkenu. No ndiraigua ngenete nĩ ũndũ wa kũmũhitha. We nawe Manyambu nĩ maũndũ marĩkũ maya wanjia? Tutiũhorere. Hi babe. Kwanate. Magi. Kwanate. Kwega. We tũkwaria. So? Nyambo. They are going to Twarikia wira. Asha. Is she do a lunch break? Ai Asha. Well, the general manager, who happens to be me, I got the lunch break yako. So, let's go. Come, follow me. Okay. Weharirie kwirorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Wewe ndunjira niki uretha tũgũkorwo nĩ niĩ njigĩte niki ndirakwarĩria na ndũracokia. Niĩ rĩu ndĩraga gũcokia tondũ ndienda kwaranĩria nawe ira. Nuna, wekire. Ndũngire na huni. Wewe ngi. Surprise. Come. Just hold on, hold on. Bon appetit. So what do we have here? Huh? Let's have a look, eh? Oh my goodness. Huh?
Umuthi njugia atiriri, njirire mundu witwo chef tamboca me hanini kwanja. Niguo recirie. Have a bite. How is it? Wonderful, eh? Sweet. Njirire chef atiriri, I prepare the most special food that he can. Yeah? As special as you. Yeah? And speaking of special, Alpha. You know, I'm ready to hear you talk. Ucio no anyitithania. Na manya ugo ni kuga ata. Agire Moneke. He's a very smart boy. As smart as his dad. What do you mean? It's very, very simple. Tokumira. Baba. Huh? Baba. Mama na Baba kumanya no mothi uremonaga hamwe every single day, forever and ever. He'll be very, very happy. He'll be very excited. That I can bet. Huh? Tanyo mwire, wone. Tell him. Plus 5. Bila cai. Thikiriria. Nyabu anyandikira message atia ni aracererwo. Tari ringi. Na wagithie ni sign ingire kungikorwo gietha. Rora haha. Kai gucorere. Haya, uyu ni Nyabu. Nima? Plus Besa. Wanyita? Esequos? Mubaba? Iki kotagirora uta mundu mugi. Nyabutu wa mitugo yo. Tondu andu a mitugo yo mako meyandikite haha Mubaba. Wariganirwo riu nyawira araikaraga guku aretuaga innocent na tugicoka guthi gicagi urakora mundu ekirite karungo ka nguo. Ai. Uraringithania Nyabu na Nyawira. Uria ndirageria gukwira ni riri uria Nyabu. Uria Nyawira. Kai, witagwo atia? Wagithi. Nona giki kiriganirwo kia ihuma na nikio nginya ndirarimo ni mathabu. Nyabu ri koro arandita mundu wa rika riake angiri guturehera na tukamuona. Nwanyita? Yes, Vinks wagithi. Tumundu toto twetuaga haha innocent tuko tuli hatari. I'm told you. Na nikio ndageria ukwira atiriri, if she is not hidden Mubaba, then it is Mubabu. Kana Muguka na no ukajira. Vinks. Tareke uteira wakwa ni kimathafu makwa. What do you mean? Kush, umbodete kuruguothe rumu ciothe. Teitara ikinyite. Excuse me. Kohana atia, Governor. Niona ndigo kwira atia. Atia. Nijue no hithire Karen. Ni Nyabura. Agire cabice rumu tutwe na mahi athia muhitha. Ona thaici tukiaria rio ku. No, please madukere mundu ni ndakwira. Ndirenda thina. Sawa. Mukami. Mukami to igre kio higete.
Nyokera, Mukami. Kare niki ureka guku? We niki ureka guku thaici? Nino akire rumu itu. Koguo. Oh. Enda gitari urehithira Ona ndaigua kuca kiugo uguo. Ugutinda guku githwo ni andu. Kairetu, nie ndukageri kunjariria uguo kuringa. Ngwariria atia? Ugwika atia? Ninge ngikoti uragire Lea ri. Niki urehitha? Tinda. Nikki, what is all this rubbish? Karen, what's wrong with you? What is wrong with you? Nikki, you're not. When I da kuhero ikaro ohithagia andu. Bostinye ndamukora guku. Toka ije. Excuse us. Come on. Karen. Karen. You never learn. You never learn. Haraka tuthi thibitarĩ. Ndirathiĩ ndĩhu. Ndũkare tangiona thĩna ũrĩa twĩ naguo. Wona twathiĩ ũgoti-inĩ nĩ twathira. Ndagoma pesa nĩ amenyire nĩ niĩ ndagũrire mwĩra wa Lea. Nĩ ara suspect Lea muoyo. Nĩ ndirathiĩ. Wona twathiĩ guogo na tuoho ithuothe nginya andũ innocent. Nginya tata wa Lea. Ndakũra handira. Karen. Drauma. Tuthi kwa ndagĩtarĩ. Ndirathiĩ. Ndakũra. Don't tell me. Haraka. Out. Where? Don't tell. Try. Out. Haraka. Nonsense. Kimenietia kuhe pressure. I don't work for you, by the way. Ndiagithio ria wothe ingihota. Na ndukahurire thimu ringi kinyere ndikuhurira. Mukami. Niki kiuru na wewe? No thira kuhitha Karen rumu-ini itu na ndungijira. Urenda gutuhitithania haha na governor ona manyinginya Karen ahura. Ti Karen akuhura. Eni. Oi ni sorry muno. No tini ndimuheire Shafi. No. Kushiria thiri acia hau reception ya thiku ihitha. No ni sorry muno. Come on. Niwe ni digika kindu ta kiu tegukwira. Magi. Ni dina beef oyo the nawe. Ona kwa ni mnashukanirwa na Nyambura. We are still friends. Sawa. Sawa basi. Magi. Ni uramenyire kuria tata wale araikara? Ndiraririkanire kuria twathiĩte kumucerera na kwa tata wao. Nice. Kuno nginya tuthie. Na hujira ndiko. By the way, nani ndireciragia uhoro ucio muno na you are right. Nitufatira tufange muthenya tuthi tumukamucerere. Muthenya ucio ni umuthi ni muthenya mwega guthi kumuona. As a matter of fact, on a day she bado no tene you change uniform tuthie. Hey, we niki relax niki emergency ni yake. Kai, Magi, ni ndona tangi koma muthenya ungeita muonete. The guilt is too much. Twagirwo guthie kumuona as soon as possible. Mukami, eni wana rusho dire wira ntugathie nye nawe. Sawa. Tawe kanore ndo makoe ne gwongoro ehana. Tawe kana wendo warata ne wendo wama.
the moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Cascade Institute of Hospitality. Aya nä njorua harä å wa kothi cia hospitality na tourism nä mahätũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland, Kuzone Corporation ne yake mafurori na neo matogoretie hari wadikani wa cruise companies. Intake ne radhi enabere tuhorere thimo 0703 777 kanoto sherere Cascade Plaza Thika Town togo tuwe jorua. My friend, we no duravatara besha urgently. Dugatangike gorore ngitondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwa na logbook, tukakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari, na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jiangiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Na ilo vitue Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Corona mbeca cia nyongerera nĩ ũndũ wa maũndũ meyumĩragia ta stamp duty, gwĩkĩrĩrwo maĩ na thitima na marĩhi ma maũndũ ma kĩwatho. Munini kana munene no wake mũciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Ũteithio witũ wa kĩmbeca wa 105% ũrarũgamĩrĩra down payment. Nĩ ihinda rĩa gwaka kĩroto gĩaku na mortgage ya thogora mũbacĩrĩre kuma KCB. Kamenya ino ti nugu nĩ mũthuri ũyũ. Watho wakwa no ũkuhĩ tu, maũndũ macio mangĩ mothe nĩ hotaga gwĩka. Kuma o rĩrĩa agĩire na wathe ndahotaga gũkĩra haha. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinda ũgĩteithio mũthenya. Mũndũ ena kaũndũ angĩka nĩ agerie gwĩka nĩ atige kũhoya. Angĩ makona tondũ wĩna wathe rĩ anga ndũkĩka manene. Ndũrakĩmuona agĩthiĩ wĩra. Ũngĩgekora na mwana wĩna wathe gwaku mũnyitĩrĩre. Mũndũ gũkorwo na wathe ti kuga ndarĩ na mabataro. Nĩ ndariga ngũtũra atĩa gũkorwo mũndũ atena maithori ti kuga ndangĩhota gũthondeka maũndũ make. Ndakora mũndũ wĩna wathe ndũkamũhũthie tondũ niĩ ona niĩ mwenyewe ingĩkora mũndũ wĩna wathe nĩ njigua ndahutio. Ndũkana mene na ndũkana tikire kũmenwo nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga etĩkie. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe. Ladies and gentlemen, it's Saturday ndo kudunda kudonjo kama kawaida. Na leo ni kids edition back to school. So you see the SP floating down provoking, cause the girls were provoking. Best thing for the recreation. Ceceni ya Inoro TV.
Maria tukuhariirie inoro thaa ithatu. President Ruto gutetera ndereti ya kigina akiuga ndikuongerera magoti. Andũ ethĩ kuga gũtirĩ na mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ na ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩraheanwo na kĩmenyano. Aikari a Eburu kũhahũrwo nĩ mĩatũka mĩgũnda-inĩ yao thutha wa mbura nene. Na famĩlĩ ya mũmbunge Charles Ong'ondo ũrĩa ũroragirwo gũtetia borithi nĩ mũhũthia wa kũmũgitĩra. Tarĩki nĩ mweri wa gatano nĩ mũthenya ũrĩa mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ makũngũyagĩra aruti wĩra thĩinĩ wa honge kana sekta itiganĩte. Ũmũthĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mambura macio magĩtabanĩrio gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi magĩtongorio nĩ President William Ruto hamwe na rũhonge rwa KOTU rũrĩa rũkoragwo rũkĩrũgamĩrĩra aruti a wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩtũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkire thĩinĩ wa ũkũngũĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ, makaya kana mateta marĩa andũ anini kana andũ ethĩ marĩ namo igũrũ rĩgiĩ mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa thigũkũ. Njĩtaga mũriki wa mũcoki tũrĩ hamwe na Liz Wangari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Tukĩanjĩrĩria mohoro maitũ, President William Ruto nĩateteire ndereti ya kigina ya mwaka ũyũ akiuga yũkĩte kũhũthĩria mũingĩ mũrigo wa thogora wa mũtũrĩre, kũrĩa ateteire matua marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria agĩtongoria mambura ma 60 ma mũthĩ wa aruti wĩra. President augĩte bũrũri nĩ ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩnene na rĩu ũrĩ namba 6 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, akiuga rĩu bũrũri ndũgũkomba rĩngĩ. Wambui wa Macharia no atũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya mambura ma mũthĩ wa aruti a wĩra guothe thĩinĩ wa thĩ, President William Ruto agĩtongoria bũrũri gũkũngũĩra aruti a wĩra kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens Nairobi. President agĩtetera ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa kaingĩ yonekaga gũkuithia mũingĩ mũrigo wa nyongerera ya magoti na kũraraka mũingĩ ta mwaka mũhĩtũku, augĩte ya mwaka ũyũ ndĩrongerera mũingĩ magoti. In fact, its provisions are designed to offer targeted relief for both businesses and workers and to support the spirit of enterprise and productivity. Ona arĩa andĩke, President arauga mĩcara yao nĩ kũhũmũrwo kũrengwo magoti. All deductions, salary reductions, statutory deductions should be at basic, not on gross, where somebody might have toiled very hard to work on overtime. Employers will now be required to apply eligible tax relief and exemptions directly when calculating pay as you earn, a significant shift from the current system where such reliefs can only be claimed from Kenya Revenue Authority. Mũtongoria wa bũrũri nĩ ateteire matua ma thirikari yake akiuga nĩ magũkũria wonjoria wa bũrũri. And as we celebrate the 60th anniversary of our workers, we want to recognize that Kenya would not have attained that without the sweat of the workers of Kenya. Na rĩrĩ thirikari orotetwo nĩ kwagagia ayuthi na kĩranĩro kĩa mawĩra ma nja ya bũrũri, atongoria thirikari nĩ mateteire mawĩra maya. We anticipate that we are going to create over 500,000 jobs overseas, and we continue to put in place measures to ensure safe and orderly and regular migration and mobility. President nĩ araheire gũtongoria bũrũri wanjĩrĩirie kũhĩmbĩria kũiga mũthithũ nĩ ũndũ wa ũkũrũ-inĩ, kũrĩa ningĩ akinyĩrĩirie atĩ thirikari yake ndĩgũcoka gũkomba no ĩrĩkinyanagĩria tabarĩra na njĩra ya ũnyitanĩri na kambuni kĩũmbe. This reform is a recognition of the service and sacrifice of our senior citizens and workers, and a step towards ensuring that retirement is met with dignity
not stress. Na kurumirira makaya ma ciama cia aruti a wira kwaga gukinyaniria watho wa nyongerera ya mushara na gicunji gia 6% kuri aruti wirao toria president athanire mwaka muthiru. Ruto athite ministry ya riba itigirira watho ucio ni wakinyanirio. Sote sisi ni wafanyikazi wa taifa letu la Kenya, na itachukua sote ndio Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele. Mabura maya ma Labour Day magitirihwo, president elite ya Kenya mathina mbere na kumiriria matua make akiuga ihinda niriroka mone maciaro ma matua maya. Girifo tera Inoro TV de kiharo-ini kia Uhuru Gardens Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Egi Wambui na riboti iyo. Ona bururi ugikũngũyagĩra muthi wa aruti wira, andu ethi ni matarĩirie maũritũ marĩa makoretwo magĩtũngwo nimo makigeria gũkorwo makĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra kana nginya kwĩyandĩka mawĩra macio. Thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, magoti ma igũrũ na nginya kwaga mbeca mangĩanjĩrĩria mawĩra nacio arĩ mo ma maũndũ marĩa maugĩte nĩ makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene harĩ kwĩyandĩka mawĩra. Rĩrĩ na kuo ofici kũihũire marũa ma andũ ethĩ makĩenda mĩeke ya mawĩra ĩrĩa matarona. Njenga Wambui nĩ anĩirie na amwao arĩa megũthiĩte gũkũngũĩra mambura ma muthenya wa Labour Day na gũtũharĩria riboti ĩno. Rĩrĩ makiri ma andũ mekũihũire kĩharo kĩa Uhuru Garden, andũ ethĩ makĩria Gen Z nĩ amwe arĩa mekinyĩtie mena nyota wa kũigua ndũmĩrĩri ya President William Ruto, makĩria hoka nĩ mũbango wa kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩyandĩka mawĩra. No kũringana nao, kwambĩrĩria biacara o yothe ũkoretwo wĩ mũrigo matangĩtitika. Moritũ marĩa ndũnganĩte namo thaa ici twageria kũiga wĩra, ũngĩgeria kũiga wĩra nginya wa 500 ni urakora some challenges andũ matirahota kũgũra ũrĩa ũrenda. Tondũ wewe wageria wewe waumĩra nĩ ũrathiĩ kwendia nĩgetha wone okorwo andũ nĩ makũgũ, ũgakora matiragũra ũrĩa ũrategemera. Tondũ nao matirĩ handũ hega. Expectations zangu hasa ni kuona hiyo finance bill haitakuwa kama ile ya last year. At least it touch on the issues ambazo, kwa hivyo waende mpaka kwa grassroots level wa consult na sisi wananchi, hasa sisi majenzi tuwe pale tu contribute, tuseme ni njia gani tunataka hii finance bill ikue ili isikuje kuerupt chaos kama ile ya 2024. Macio nĩ mamwe ma marĩa mekĩrĩte makiri ma andũ ethĩ nyota wa gwetha mawĩra nja wa bũrũri, rũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mwe mekore irima matangĩhota kwĩruta. Nĩ ũrĩ wandĩkwo? Kwandĩkwo nĩ nyandĩkĩtwo at once, but nĩ gwakinyire handũ tũgĩbutwo. Niĩ twabutirwo tondũ wa magoti. Kambuni itũ nĩ yakinyire kĩamba gũthiĩ kũgũra, kĩamba gũthiĩ kũndũ kũngĩ tondũ wa magoti. Nĩkĩo twabutirwo tũrĩ andũ 5. Ndi Gen Z ndina kana ge cukuru, mbeca icio ona ndaheo rĩ nĩ ibatie kũrĩha nyũmba, ndikahe irio na ndikarĩhĩre cukuru, ugakora mbeca icio citiratũigana. Rĩu tũngĩhoya onokorwo nĩ tũkuongererwo mũcara mũtũrĩre ũnyihanyihe, tũkahota twĩta Gen Z rĩ nĩ ũrahota gũsupport kana gaku na ũkahota gwĩsupport na mbeca icio. Nĩ augire kwĩna mawĩra ma andũ ethĩ atumia, ithuĩ ta maacũra rĩ, niĩ rĩu ta niĩ ndĩ mũndũ acũra, ndutaga wĩra wa kwendia kaũa, ngendia cũrũ, ngaruga cabaci, na nĩ augire kwĩna mawĩra ma atumia. Rĩu atumia tũtiũĩ tũrahewa mawĩra marĩkũ tondũ tũtirahewa mawĩra. Ona gũtuĩka kwĩ marauga nĩ makenetio nĩ mũbango wa President William Ruto wa mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, maroria thirikari yambĩke mĩtaratara ya gũthondeka rĩera rĩega rĩa wonjoria, amwe andũ mena mbeca mũhuko nĩ makoragwo na ũhoti wa kũgũra na gũkũria biacara nini. Nĩ njũĩ tũtingĩiganĩra tũrĩ othe in government. Nĩ njũĩ tũtingĩiganĩra tũrĩ othe in a government thirikari-inĩ ĩno. Kĩndũ kĩrĩa niĩ nguga nĩ arekererie mbeca ciũke ground, tondũ mbeca nĩcio gũtarĩ. Nĩ andũ nĩ makũhota nginya kwĩyandĩka mbeca ciho. Angĩrekereria mbeca icio nĩtũgũkorwo twĩ sawa, tondũ nĩ manyitĩte na kũrĩa igũrũ. Matige kuuga uchumi wĩ sawa, gũtirĩ uchumi wĩ mwega. Maũndũ nĩ maritũ mũno biũ. Rĩrĩ tũrorete kwanjia mwaka mwerũ wa kĩgĩna, kũringana na andũ aya ethĩ, mwĩhoko wao nĩ atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩka mĩtaratara ya kũmateithĩrĩria gwĩkũria kĩwonjoria. Ngĩribotera Inoro TV kuma Uhuru Garden, mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Tũrĩ hau harĩ mĩeke ya mawĩra, namba ya Kenya arĩa matarĩ na mawĩra ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka o gwakĩa, amwe rĩu makiugwo na mawĩra manini marĩa maroneka. Kwa mũhiano mawĩra ma moko maraheo andũ kuma nja ya bũrũri, amwe mararĩhia raithi gũkĩra andũ a gũkũ bũrũri-inĩ.
Ngwatanĩro cia kũrũgamĩrĩra aruti wĩra a moko gũkũ bũrũri-inĩ rĩu irenda thirikari kũgathĩka mawatho na nginya mĩtaratara nĩgetha arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ makorwo na marũa mangĩetha wĩra namo handũ ha gũthiĩ gwetha mawĩra nja ya bũrũri. Namba ya Akenya arĩa maretha mawĩra nĩguo magĩe na mũgate wao wa o mũthenya ithiĩte na mbere ikĩongererekaga, na tiga tu wagi wa mawĩra, wongerereku wa ageni kuma nja wa bũrũri arĩa maraiyũria mathenya ma mawĩra manini marĩa marĩ kuo nĩ ũndũ wao kũrĩhia wĩra ũyũ raithi makĩria ũthiĩte na mbere ũgĩtetagia Akenya. Tũtingĩmaingata tondũ no Agĩkũyũ ataigua na nĩ Akenya. Maigata nĩ mũndũ erĩrĩra na we wona wĩra ũgagĩthio. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya aruti wĩra a moko bũrũri-inĩ James Karatu, namba ya ageni kuma mabũrũri marĩa mariganĩtie na Kenya maingĩhĩte na kũiyũkia mĩeke ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire Akenya aingĩ gũtigwo makĩgirĩka nĩ kwaga wĩra ona wa moko. Nĩ kũgĩte na influx kana nĩgũkĩte ũkaingĩra andũ a mabũrũri mangĩ o maroya mbeca iria merwo. Nĩ ũrakora hĩndĩ ĩno mũndũ wa moko abatiĩ gũkorwo akĩrĩhwo 600 gũthiĩ na igũrũ, o mararĩhwo 304 na makoya, koguo magathũkĩria wĩra aruti a wĩra wa mĩako a gũkũ bũrũri-inĩ. Ũgakora bundi ũyũ woka wa kuma na kũu nja ya bũrũri-rĩ nĩ arona ciringi 800, koguo oka gũthũkĩria ũyũ wa Kenya. Namba ya arĩa matarĩ mawĩra ĩracoreka wega nĩ kuongerereka kwa andũ arĩa mokaga gũcemania harĩa metaga job corners mataũni-inĩ. Gũkũ nĩ kũrĩa arĩa matarĩ wĩra marokaga gweterera metwo makarute wĩra o wothe wa moko kũrĩa ũngĩoneka, magĩteta atĩ ageni aya maratuanga thogora wa kũrĩhia mawĩra maya. Ĩno wabici ĩno ya rĩbarĩ tore andũ anini matakinyĩte ikũmi no thaici ongererekete na igũrũ kĩa igũrũ nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra, nĩ ũndũ arĩa maruma mabũrũri ma nanja makorwo na maratathi nĩgetha mũndũ ũyũ athiĩ kũria wĩra agakorwo ahana o taipu, tondũ o nĩ mararĩhia raithi mũno. Ũngĩrora ta rĩu mũndũ wa moko o moka marĩhagia ciringi 800 na Mũkenya wa gũkũ 803 icio ti mbeca njega kũringana na mũtũrĩre ũrĩa haimbĩte igũrũ. Rĩu kwendekithĩtio thirikari kũgathĩka mawatho marũmu ma kũgitĩra mawĩra maya ma Akenya na honge ciothe cia kũnyabara mĩako ithingatithie mawatho maya. Nĩguo tũranie atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya nĩ mokire na mĩhaka nĩ ĩrahingũrirwo rĩ, moka-rĩ magĩoka kũruta wĩra-rĩ no marute wĩra kũringana na standards iria icetetwo nĩguo matigoke gũthũkia industry itũ. No ageni arĩa maingĩrĩte bũrũri-inĩ makiuga harĩo marakenera rĩera rĩega rĩa gũcaria ciringi ya Kenya ĩrĩa mabũrũri-inĩ mao ĩrĩ na hinya gũkĩra mbeca cia kwao. Mimi naenda kutafuta pesa za Kenya za kulipa nyumbani hapa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. President William Ruto nĩ ateanĩirie ũteti na kambĩini cia tene akiuga kĩgeranio kĩnene kũrĩ atongoria gĩakorwo kĩrĩ kĩa mwaka wa 2027 hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. President augĩte matua marĩa mothe aratua nĩ mawagĩrĩru wa bũrũri. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria arĩa manyitanĩire nake hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya aruti wĩra kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Tũrĩa Gathoni wa Njehia aratarĩria. Akĩrĩkĩrĩria ndũmĩrĩri yake kũrĩ aruti a wĩra hĩndĩ ya mambura ma aruti a wĩra kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi, President oete mweke ũyũ gũteanĩria mĩbango yothe ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya gũkamũrutũrũra wabici mwaka wa 2027. President agĩtarĩria atĩ ũcio nĩ wĩigĩrĩrĩki ũrĩ na mũingĩ ũrĩa ũgatua itua hĩndĩ ya gĩthurano. 2027 kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea. Wale wataanguka mtihani wataenda kulima na dunia itasonga mbele. So Kenya inatakikana tuwe namna hiyo, tukijua ya kwamba tusiharibu muda wetu mkubwa tukigombana ugomvi pande hii, sijui nani atafanya wapi, sijui nani ndio nini. President Ruto arauga mamwe ma matua marĩa aratua mahota kwaga kũnyitwo mbaru igana kwa igana, no mũthia-inĩ a Kenya nĩ magataũkĩrwo nĩ kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo.
And I want to promise the people of Kenya that I will always make the right decisions to make sure that Kenya makes progress. Because I owe it to the people of Kenya to make the right decisions. Sometimes they may not be popular, but they are the right decisions that will change the destiny of our country. Atongoria age aria manyitanire na President Ruto ne mamunyitete baru makigathiriria umithio uria kuringana nao wonekete rungu rwa utongoria wake. When we talk of the sixth largest economy, it cannot happen in an environment of turmoil, in an environment of conflict, in an environment of war, in an environment of political instability. And my dear brothers and sisters, the biggest threat to any nation is not terrorism. It is when the institutions of that country collapse. Hawa wa Kenya unasikia ground ni mbaya. Hapa ground hapana mzuri. Ruto must go. Na sio ground ni mbaya. Huyu anayesema ground ni mbaya, mwenyewe hana ground. Na nchi hii najua kwamba kuja 2027 Wakenya watakuwa wanauliza William Ruto ulifanya nini, na sisi tutakuwa tunaonesha serikali yako imefanya hiki na hiki na hiki. Kwa hivyo nawahimiza Wakenya tusubiri na tuone, watch this space, kwa sababu mbele iko sawa. Othe maiguithanirie bata wa andu othe kunyitanira na kunyita thirikari baru niguo andu othe mathereme gutari muthutukanio. We must support the government of the day for the stability in the country, which will be extended to industrial stability. Wewe fanya kazi, kama iko makosa, we are principled, we will come out and say. Girifotera Inoro TV, Jetako Gadani, Wajihia. Anafanya viwandani. Tukumanyithie maria magi mahanikite umuthi. Family yore urari mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were uria uroragirwo hwaĩ ni morotete maabitha a borithi aria ona thengia ya Were kuhura riboti thiini wa ceceni cia borithi ati muturire wake waya gukorwo uri hatikaine gutire ikinya o riothe makinyukirie. President William Ruto ni atongoretie atongoria matiganite gucakaya gikuũ kia Ong'ondo ikiuria maabitha a borithi gwika mituki guthuthuria gikuũ kiu. Gitonga wa Wambui ni aratarĩria. Niki hana ihoru ire igomire andu a family na arata a mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were uria uroragirwo hwaĩ na njira ya kuhũrwo rithathi ni andu matoĩkaine hakuhĩ na mocarĩ ya City Nairobi. Andu a family ni morotete maabitha a borithi ni kiria maugite ni kuhuthia ndũmĩrĩri cia mubunge uyu uria kahinda gwa kahinda akoretwo akihũra riboti ceceni-inĩ cia borithi ati muturire wake wi hatikaine. Charles Were was a man of the people. Everyone loved him. All I can say is that we urge the investigative agencies to fasten the investigations so that Kenyans at large and the people of Kasipul can get to know what transpired. Igoro waguo ni macakaite Were ta mundu urari mwenyihia muhendi andu na mundu raigite ya Kenya mbere haria aratungatagira andu othe gutekumakania mirurumo oho yothe iria irathamakaga ya kiuteti. It is so sad losing an honorable member of parliament in town when our members of parliament are also not safe and they are being given bodyguards. What about the Kenyans who just bear walk with their hands without even carrying any weapon? And more so, we are waiting to see the result of the same. Atongoria matiganite ni mathiete na mbere na gucakaya Ong'ondo matongoretio ni President William Ruto uria uritie honge cia ugitiri guthuthuria na kinyi giko giki na gutigirira aria maratabanirie giko giki ni matacokirio ikinya. Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen akiuga uthuthuria ni wambikitwo niguo kumenya niki kirathire na mbere. Investigations are in top gear. We believe that the Inspector General of Police and particularly the Directorate of Criminal Investigations are doing very well to establish the
killers and the motive. Kuringana na aria mareyoneire giko giki maugite nduthi irokire na irarugama hakuhi na ngari ya mũmbunge ũyũ na mũndũ ũrĩa ũrakuĩtwo nĩ nduthi arauma na kũhũra rithathi ngari-inĩ ya Ogondo na thutha ũcio aracoka nduthi-inĩ na marauma hau na thibindi ya igũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Hihi wanaigua rũgano rwa Ngwa Makeri? Nĩ gũkoragwo na ng'ano nyingĩ igũrũ rĩgiĩ ũtungata wake, ũkĩriga kana ng'ano iria ciothe ciĩragwo igũrũ rĩake ciarĩ ciama kana imwe nĩ nyongerere cumbĩ. Gĩkundi kĩa anake a mĩthako ya ngerekano kĩrĩa kĩũĩkaine ta Dego Productions nĩ kĩharĩirie gũkorwo gĩgĩthaka ithako rĩa ngerekano rĩrĩa rĩraheana rũgano rwa Ngwa Makeri kũrĩa Kenya National Theatre, kũhithũria ũma wa ndeto ciĩgiĩ wa Ngwa Makeri ũrĩa warĩ cibũ kana headman thirikari-inĩ ya mũkoroni itũra-inĩ rĩa Koibi kaunti-inĩ ya Murang'a. Wangari Maria wa Mũigana nĩ acemanĩtie na athaki acio magĩthaka kana makĩharĩrĩria igũrũ rĩa mũthako ũcio na gũtũharĩria riboti ĩno igũrũ rĩa ithako rĩu rĩrĩa rĩũĩkaine ta Wangũ wa Makeri. Kaunti ya Murang'a ĩrĩ ngumo nene na makĩria kĩrĩra-inĩ kĩa ũndũire na kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ gĩtingĩheanĩka gũtekũgwetwo Murang'a, kuona nĩkuo gũtuĩkaga kwarĩ mũciĩ wa mbere wa aciari a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Ningĩ Murang'a no kuo gũkuĩte kĩrĩra kĩingĩ kĩgiĩ mwathanĩre na ũtongoria wa Agĩkũyũ mbere na hĩndĩ ya mũkoroni. Macibũ marĩ igweta ta Karuri wa Gakure, Cibũ Njiri wa Karanja na angĩ onao makaimbaimbia ngumo ya kaunti ya Murang'a kũrĩa Mũgĩkũyũ ananagia metumi nake mũthũngũ oka agĩgwĩta Fort Hall. Wangũ wa Makeri, Wangũ wa Makeri. No ĩndĩ cibũ ũrĩa waheithirie Murang'a ngumo ĩngĩ ya mwanya nĩ Wangũ wa Makeri, kuona nĩwe warĩ cibũ wa mbere wa kĩuga kĩa mũtumia bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ. Tondũ Wangũ wa Makeri is not a myth. No menya andũ nĩ moĩ kũrĩ tũrũgano twa marimũ ũgeciria tu Wangũ wa Makeri nĩ karũgano ka marimũ aca. Wathani wa Wangũ mũtumia wa Makeri nĩ wamenyekire ng'ongo na ng'ongo, ona gũtuĩka rĩtiarĩ rita rĩa mbere mũtumia gũikarĩra gĩturwa kĩrĩa kĩnene kĩa wathani Gĩkũyũ-inĩ, kuona kũringana na aramati a kĩrĩra mĩaka mĩingĩ mbere ya ndemi atumia nĩ moete matamu ma wathani thutha wa arũme gwĩthinĩkania ũnyui-inĩ wa njohi. Kwa Makeri wa Kwa Makeri wa tahũra mbica ũndũ wahanĩkire makĩria ma mĩaka 100 mĩhĩtũku ũriũkĩtio na ũkareherwo maitho-inĩ maku ũwĩonere. Gĩkundi kĩa athaki a mĩthako ya ngerekano kĩũĩkaine ta kwa Dego Production nĩ kĩharĩrĩirie gũgathaka ithako rĩa ngerekano rĩrĩa rĩraheana rũgano rwa Wangũ wa Makeri, mũthako ũrĩa ũgathakĩrwo nyũmba-inĩ ya monanio ma nyĩmbo na mĩthako ya ngerekano Kenya National Theatre. Mũthako ũyũ nĩ wa andũ othe, turanyita ũgeni, athuri, atumia, andũ akũrũ, our age, younger than us, Gen Z, ona Gen Alpha, ona arĩa me cukuru arĩa marathoma ũhoro wa literature. Na arĩa magagũthakĩra amwe nĩ ũmoĩ, angĩ wanamona ona ibindi-inĩ cia Inooro TV na wangĩ ũkamamenya na iheo ingĩ. Nĩ harĩ andũ matinjũĩ mũno ngĩthaka mĩthako ya ngerekano, manjũĩ ndĩ mũini. Actually ngĩenda kwaria ma ndirĩ ndathaka mũthako wa ngerekano handũ hangĩ, tiga rĩu maũndũ marĩa manini matarĩ official matingĩtarwo, no nĩ ndĩriragĩria tondũ nĩ nyonaga nĩ ndĩ character ĩtarĩ yahũthĩka handũ. Ndĩnjũĩ nĩ mũnyonete ndarĩ mwarimu Teacher Chebi, etagwo Teacher Chebi Tahidi High, na nĩ njĩkĩte ta nurse Santalal ona yokaga Citizen na mĩthako ĩngĩ mĩingĩ na to bũrũri-inĩ ũyũ nginya na nja nĩ thakĩte. Ngũrehagĩra tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi kũrĩa kwa Inooro TV, na no nĩ mũthondeki na mũharĩria wa tabarĩra ĩtagwo Inspector Mwala. Ithako rĩrĩ rĩa ngerekano rĩgakĩharĩrĩrio na njĩra ya mwanya, rĩgakuruhania ona nyĩmbo na mĩnyogondere ya kĩndũire. Makĩria na gũcanjamũra mũingĩ, ithako rĩrĩ oho rĩkĩrehe morutani maingĩ
megiĩ wara wa atongoria eyendi na oho mathĩna marĩa matũngagwo nĩ atumia ũtongoria-inĩ. Kwoguo rĩ tukirora rugano rwa Wangũ wa Makeri gutingiaga ũndũ ngĩruta tondu turarora utongoria wa atumia kuma haria kihumo-ini giake nginya haha miake wa atongoririe utongoria ucio hana atia. Utongoria wa mutumia rĩ ni ukoragwo na resistance, ni ukoragwo na uregani wiho. Kwoguo rĩ uregani ucio Wangũ wa Makeri ahitukagira rĩ no uregani ucio ukoragwo na thaici tondu mutumia akienda kurugama giti kana giturwa handu wonaga ena uregani makiria gukira mundurume. Ni ndita mutumia ingirugama I will need to do double the job nigetha ngorwo ngithikiririo tondu mutumia. Kwoguo uguo no Wangũ ahitukagira tondu na matungigia na wathani mwega toria Wangũ wa Makeri arehire ni njui no tukorwo twi handu hega tondu Wangũ wa Makeri ti athuri aikaragira ti igoti etiri andu endaga gwakwo mathukuru ni endaga gwakwo mathibitari ni endaga gwakwo kure mareherwo githii kiao gya guthiaga mutu mehere guhoro wa muture wa gukiana wa ucuru wa ihiga to nionete ati ciana ciake cingithoma kana itura riake ringicenjia no akene muno. Kwoguo rĩu wenda kũmenya maũndũ marĩa Wangũ wa Makeri agereire no nginya ũke ndigera ũkũhe mothe ni ikaragira arome ni ndiũĩ we ũkawone muthako ni arĩ na ũtongoria tũngiugire ũcio nĩ mũndũ ũreka maũndũ ũrĩa magĩrĩire ni ugoka wone muthako ndikwenda gukuhe too much wewe hena maguru maku na twarikia muthako ni ugatwira we wona ati. Ona gũtuĩka kũrĩ njĩra nyingĩ cia kũramata kĩrĩra kĩa ũndũire, mathako ma ngerekano nĩ kũhe maheaga muoyo kĩrĩra na maũndũ ma ũndũire maitho-inĩ ma njiarwa iria citamakorereire. Ona gũtuĩka nĩ maingĩ manerwo ona makandĩkwo megiĩ Wangũ wa Makeri na ũtongoria wake kũringana na athaki ona harĩrĩria a mũthako ũyũ ũretwo Wangũ wa Makeri, maingĩ nĩ marĩa makoneka ona mataũkĩke hĩndĩ ĩrĩa mũthako ũyũ ũgakorwo ũgĩthakwo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gũkũ cikaro-inĩ cia Kenya National Theatre ngetwo Wangari Maria wa Mũigana. Egi Wangari nĩ riboti ĩgiĩ rũgano rwa Wangũ wa Makeri. Tũkamba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria twĩna mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩirie. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. These hands, they build our roads, educate our children, care for our sick, feed our nation. Together, they shape more than our economy. They shape our future. Today, we honor the hands that build Kenya. Happy Labor Day from Royal Media Services. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kuhumbura ni tuhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Macira ni mariaga mbeca even emotionally you twekaga drain. Tabarĩra-inĩ ya menya kihoto giaku uria twikite na uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigereire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici. Ndungihota kwendia
kindu kia mundu akuite thiini wa tabara ya menya kihoto giaku oro muthenya wa juma na nie kihara wa Mwangi jamba ya watho na kihoto. Twacokereria tukumenyithie maria mangĩ tũrĩ namo. Maabithaa a borithi a ngathĩ itiganĩte arĩa magurarĩte marĩ mũhari-inĩ wa mbere makĩgitĩra mũingĩ. Ũmwe wao arĩ abithaa wa borithi ũrĩa wagurarire arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. Nĩ maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ imwe gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen hamwe na mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ gatagatĩ ga atongoria arĩa macereire maabithaa acio na kũmagathĩrĩria nĩ kwĩheana kwao wĩra-inĩ. Waithira wa Duati ni aratarĩria. Itemi-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, maabithaa arĩa magurarĩte na njĩra ya kũrathwo kana gũtihio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra mũingĩ gũkũ na nja wa bũrũri na makĩria bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ macereirwo nĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen na mũnene wa borithi Douglas Kanja arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra kwĩhotha kwao, ngoro, mwĩrĩ na meciria wĩra ũrĩa ũkoragwo ng'etheirwo nĩ ũgwati mũnene. Our officers who serve our country in different parts of this nation who got injured while on duty, including one officer who got injured in Haiti. During this Labor Day, we came to celebrate the fruit of their labor. On behalf of all the police officers across the country, our visit is to appreciate and stand with and in solidarity with our men in uniform. Murkomen augete maabithaa ya rĩu matirĩ hatĩka-inĩ akiuga nĩ maramũkĩra ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũndũ ũrĩa thirikari ĩkĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ macokerera wĩra-inĩ marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ akiuga rĩu bũrũri wĩna thayũ. Our police officers and our men in uniform are every day sacrificing to protect us. The reason why our country is peaceful is because somebody somewhere is making a sacrifice. And that sacrifice is manifested in the injuries and the suffering they go through. Ona kũrĩ ũguo, Murkomen augete thirikari nĩ ĩracakayana nĩ gũteithĩrĩria famĩlĩ cia andũ atano arĩa maroragirwo tarĩki 28 kiumia gĩkĩ nĩ maabithaa a borithi mwena wa Ang'ata Barikoi kaunti-inĩ ya Narok mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũratabanĩrio nĩ mũingĩ ngucanio-inĩ ya mũgũnda. And as we said on Monday, investigations are ongoing to establish the circumstances under which the civilians got killed, the civilians got injured, the police officer got injured, what caused the scuffle, who did what and who was culpable, who violated the law. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ njũragano cia maabithaa a borithi ithiĩte na mbere na gũkũmithio na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira Duati wa Mwangi. Eki muno ithina Duati wa Mwangi nĩ riboti yo. Kũgene kũ mwana ũmwe wa kahĩĩ wa mĩaka 8 wa grade ya kerĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Lenana gũkũ nĩ mwana wa Naikuru nĩ athereretio nĩ kĩguũ kĩa maĩ na mwĩrĩ wake wonekete mũtaro-inĩ wa maĩ mwena ũcio wa Naikuru. Mwana ũyũ kuma itũra rĩa Kĩrĩma gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbuga kĩa Bahati arerĩkana araumaga cukuru rĩrĩa mbura ĩraurire na ũritũ mũnene. Ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũtekũmenya mũtino ũrĩa ũrang'etheire mũrutwo wao. Robert Maina, mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Naikuru, nĩ aratarĩria ndeto ĩno ya kĩeha. Mutino ũyũ ũratũngire kahĩĩ gaka hwaĩ-inĩ wa ira mũthenya ũmwe tu thutha wa kũhingũra thukuru kũrĩmĩra kĩroto gĩako na kĩrĩa gĩtaigana gũkinyanĩra thutha wa gũthererio nĩ kĩguũ kĩraumanire na mbura nene ĩrĩa ĩraringanaga hwaĩ-inĩ wa ira. Ndahũrĩrwo thimũ ndĩ wĩra haha 58 ũrĩa wahũrĩra thimũ anjĩra mwana nĩ kurĩrwo aurĩirwo mũno, anjĩra njoe nduthi, niĩ no nduthi ndoya haha Naivas nĩguo ndacemania na andũ harĩa ndaigua makiuga atĩ anga he mwana wathi na maĩ, rĩu niĩ ndeihũrĩria indierwo nĩ kurĩrwo, koguo ndakĩrĩ nĩ gũthiĩ athiĩ na maĩ, egũthi na maĩ wetereire kĩ, itigĩkuo gĩetereire. Sasa ninasikia nikiwa chini sana, mtoto mdogo wa miaka 7
ameaga. Sisi tulikuwa tunadhani mtoto atakuja jioni akiwa sawa, lakini tunaitiwa mtoto akiwa ameaga. Mwiri wa mwana uyu wa miaka 8 urahingiriirio ni mahiga maria marakwamite mutaro-ini uyu wa mai. Aikari makimenereria thirikari ya kaunti ya Naikuru ni kwaga gukuniko kwa mitaro ya mai kuona uyu tiguo mutino wa mbere kuhanika hindi ya mbura. Ndirona mwana uyu mathaa mau mbura ya hana ta ya nyihanyiha. Mwana ucio ni ta marekereria ciana cie hakuhe mbura hakuhe kura marekereirio thaa 9 tondu ona ira araumite thaa 9 ngikinya mucii ni arakinyite. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Gimono Robert na riboti turio ku kaunti-ini ya Naikuru arimi makiria ma 90,000 kuma wodi-ini 44 iria cikireire urimi kuria thiini wa kaunti ya Naikuru ni mamukirite mbegu cia mbembe cia kuhanda undu mwe na miunguro ya matunda na ta makorofia na undu uyu hanikite kuma kuri thirikari ya kaunti ya Naikuru ni ikinya ritacukitio ritanjira ya gutigirira arimi ni mahunduka migunda-ini yao riri mbura irathi na mbere na kuringana ritore tugiritio ni aria mamukirite miungurwa na mbegu icio. Tani 90 cia mbegu cia kuhanda mbembe nicio iheanitwo kuri arimi kaunti-ini ya Naikuru ni thirikari kugacirithia urimi undu umwe na kwandandura gikabu kia irio iria ciumaga kaunti-ini ya Naikuru. Ni twarekereria mbembe 40 tons cia kuhanda cithie kure macinani nigetha cihandwo na mbura ino rikuo. Mbembe ici turatanya ni cigukinyira aria mari na mawathe na aria mari na mathina na already ni mari identified. Thutha wa uguo no twarekereria avocado seedlings 19,000 icio nicio ciguthio kuri andu acio kure macinani kwi muthenya wa rucio across the 44 agriculture wards in Nakuru County. Avocados that we are giving them is actually to be able to support livelihoods. The initiatives that we've already started as a county, the issue of taking fertilizer closer to the farmers, is a all-inclusive initiative to make sure that we are food safe, you are food secure, and we have people who are empowered and they can be able to make to earn a living. Ni utugi uria wamukiritwo ni arimi itanya inene ari gutigirira makorofia maya ni mathondekera arimi utonga wa matunda na irio miaka yukite. Whatever has been devolved in the Nakuru County government is actually working. All the departments which are devolved are working. Barabara, maji, water, we have already drilled as by now more than 60 boreholes in Nakuru County. And we thank God because 15,500 households, an additional of 15,500 households are now able to access clean and safe water in our county. Arimi aria mamukirite mbegu na miungurwa ino makiuga kurari na amwe yao mari na migunda indi makaga mbegu cia kuhanda riu magitanya ni makagethanira na aria mari na uhoti muthia-ini wa mwaka. Vitu kama hii hatungeona na hakuna miaka ingine yote ambaye amewahi kuonekana vitu kama hii. Hii ni paita. Kama umepewa kitu kama hii ujue ni paita kubwa. Gavana wetu amefikiria mkulima ule mdogo, especially huko mashinani tuko na people with disabilities, very poor people wenye hawezi afford hata kununua hiyo packet ya mahindi ama kununua hiyo mche wa avocado. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Tugutware kure kaunti-ini ya Murang'a guku nakuo mwanake umwe wa ukuru wa miaka 24 kuma mwena wa Kigio Gatanga ni oragitwo na njira ya guthecwo na kahiu. Kuratuika Patrick Njuguna arari broti-ini cia Kigio magithaka pool mari hamwe na anake angi. No thutha ndagika nini aroneka agicongoire na mundurume uria uracokire kumutheca na kahiu ka githuri na thutha ucio aracoka gwithara. Na toria Joseph Wachira anatariria mwikwirwo uria kuratuika kana kuratuika anarugamio bao-ini ringi ni undu wa kugera na ngero na ni arethanwo nake ni maabitha a borithi.
Nikihana ihoru iria itigitwo kuri family na ikari Kĩgio Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa Patrick Njuguna wa miaka 24 guthecwo ũru na kahiũ nginya gukua nĩ mũkwĩrwo mwanake ũrakũrĩkana ta Simon Kahiũ metha-inĩ wa gĩikaro gĩa gũthakĩrwo mũthako wa puru kũu mwena wa Kĩgio. Gũthiĩ ndĩrakorwo na nĩ brother yakwa mũndũ njũĩ ndakora ikarĩte thĩ nĩguo ndĩramũkĩrĩrie ndĩmũtware thibitarĩ no twathiĩ step ta ithatũ rĩ aratuĩka wa kũgwa na aratuĩka wa kwĩrigwo nĩguo ndĩrethire mũndũ ũngĩndeithĩrĩria tũtuĩke wa kuoya na kũmũguthũkia he ndagĩtarĩ ũrĩa ũrakorirwo akĩmũtheca tũtiramenya nĩkĩ maroranirie areretwo rĩrĩa athiĩ kwĩnyitĩrĩra arĩkia kothi ciothe nĩguo athecangirwo hĩndĩ ya gũkinya kwĩyonera kĩndũ ahote kũndeithia ta mũciari kana gũteithia itũũra kana aciari ake. Na thutha wa kũrutwo nja atanatwarwo thibitarĩ arahurũka. Haha aikari makĩhinyĩrĩria honge cia borithi na wathani kwĩhĩka gwethana na mwĩkũĩrwo gũgĩtuĩka ti rita rĩa mbere we kũgera ngero gũkũ. Gũkũ waganu nĩ mũingĩ, atumia nĩ mairwo ng'ombe, mũndũ okĩra agathiĩ gwetha kĩndũ gĩa gũkama akora ng'ombe nĩ thire, mbũri, anake nĩ mairwo nduthi magĩthiĩ gwĩcarĩria. O anake aya nini nĩo mena mĩtugo ĩrĩkũ, mena mĩtugo nĩ andũ manyitane othe tugerie nginya na kwarĩria ciana ici citũ nĩgetha maũndũ maya matigũcoka kuoneka. Tutingiuga atĩ mũnene wa itũra ndararuta wĩra, nĩ araruta wĩra no rĩu tũtangĩmũteithĩrĩria onakorwo nĩ mwana aroneka ndarathiĩ wega rĩ nĩ aripotwo kũrĩ we na getha nake oe makinya marĩa magĩrĩire. Kwitũra kũratuĩka ũgitĩri guo nĩ mũhagũku biũ tondũ kũrarĩ ona wiki kũrairwo mbũri na nduthi kwa mũthuri ũgwĩtwo Martin kũrĩ kũndũ kũngĩ kũraiyĩtwo ng'ombe na anake mareka ũguo ti atĩ nĩ anake ageni, nĩ anake ũkũmenya nĩ wang'ania na wang'ania. Ithuĩ ta aciari nĩ tũtige kũhithĩrĩra anake acio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgio mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Aikari itũra rĩa Jaika Eburu mwena wa Girigiri maraikana na wagagu thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũthanda na gũtiga mĩgũnda yao ĩna mahoboka manene ma tĩri, makiuga kũrĩ na njĩra ya maĩ ĩgereire rungu na gũtiga aikaria ũgwati-inĩ wa kũmomokerwo nĩ nyũmba ciao, kuona onacio nĩ cianjĩtie kũgĩa na mĩatũka mĩnene. Nĩ thĩna ũcũngĩrĩirie aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndogo itũra-inĩ rĩrĩ kũiriga gĩcunjĩ gĩa kĩharo gĩa cukuru ũcio thutha wakĩo kũgĩa na mĩatũka mĩnene na tĩri ũkahoboka, na rĩu matuĩka maya merekeire kũingĩra nginya nyũmba-inĩ ciao na kũgayania itũra rĩrĩ maita merĩ, ta ũrĩa Robert Maina aratarĩria. Matuĩka na mahoboka ma tĩri nĩmo maranjĩrĩirie thutha wa mbura nene gũthiĩ na mbere na kũringana kũrĩa kĩguũ kuma irĩma-inĩ cia Eburu nĩkĩo kĩrekũĩrwo gũtuĩka kĩhumo kĩa marima maya. Kĩndũ ta thaa ithatũ cia ũtukũ nĩrĩo marima maya marambĩrĩirie gwĩka atĩ kũmomoka. Ithuĩ twĩ nyũmba twaigua makĩmomoka. Ndia muthuri kũrĩa twarĩaga muthuri ũngĩ ũũ nĩ iba akwa ndamwa atĩrĩ ũka tũkĩate tume nyũmba tũthikĩrie nĩkĩ kĩu. Hĩndĩ kwarĩ na mũrurumo mũnene, tukigwa mĩrurumo ĩrĩ ĩtatũ ĩkĩruruma, nĩ twambata tukĩambata ha rũgongo ha horona tukĩambata na toci tũka tukĩmũrĩka tukiona ũkambia kũmomoka ithuĩ tukĩũra. Na nĩ ithuĩ tũkoretwo nĩ ũgwati ũyũ wa gũhobokerwo nĩ marima nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa nene ĩkoretwo ĩkiura. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Jaika Girigiri marokete thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndogo kũiriga gĩcunjĩ gĩa kĩharo gĩa thukuru ũyũ kĩrĩa kĩrĩ na marima ma makĩria ma futi 20 nĩguo gũthera ciana kuma ũgwati-inĩ wa kũgwa marima-inĩ na ngurunga iria itigĩtwo nĩ matuĩka maya ma tĩri. Curiosity ya mwana akĩenda kũmenya nĩkĩ kĩ hau thĩinĩ ekore nĩ agũire harĩa tũcokaga gũkorwo nĩ maaba, nĩkĩo aciari moire jukumu mauga moke mafencere haha. Nĩ ndĩrahoya tu na ndĩna mahatho na ciana ciakwa itihingũrĩte ndeugire itikũhingũra nĩgetha ikahingũra mandĩ gwathondekwo. Na rĩu twĩna wasiwasi ta aciari thĩinĩ wa cukuru ĩno kwanza tondũ ũrĩa marathi matukĩte marathi mathondeke tarĩ mũtaro kana mũkuru ũrĩa tũrona ũrathi ũrikĩte na thutha wa kuma cukuru tũrona ũrathi ũthiĩte na nja. Itata rĩa mbura itũra-inĩ rĩrĩ rĩgĩtuĩka rĩa kũhahũra ngoro cia aikari, amu matuĩka maya merekeire mĩciĩ-inĩ yao matamenye mbura yaura kũrĩa megũcoka marore. Demu ya ihũra ya overflow
outlet yayo niyo marehaga makaingira marima maya maingira mathiaga nathi kuria tutangikwira kuria mathiaga na nimo maya ni kuonania na guku thi ni kureta tunnel kana volcano ina ku maingira materi ni uhuthite na magatuika ni meka atia ni mekumomoka mothe kenda ikomia ikaria ya makiorota atongoria ao kuona gutire woigana gwikinyia guthikiriria mathina mao riu makihita kwaga kuhundura ciana thukuru nginyagia thina uyu thire atongoria iria twathurire kuma mathurwo tutimonaga na gutire handu monekaga twina mumbunge ono mothe ndiwe mumbunge aturaga ku ona ndiwe kana hiana atia na ni wa area itu ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Jaika Eburu gicigo-ini mbunge kia Girigiri kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Nao arimi a macani kuma itura rio ikeneta Kiarira-ini guku ni gicigo kia mbunge kia Mathira na nginya matura maria marigiceirie ni matugiritie waki wa rienderio rieru ria macani mwena ucio makiuga ni mauritwo murigo wa miaka miingi. Arimi acio aria makoretwo magituma thabari cia makiria ya kilomita 10 guthie kwendia macani mao maugite riu ni magite no huruko toria mwarikitwo mohoro gwitwo Kamau Mwangi aratariria akiuga riu na matanyite kwendia macani ona makiria. Nigikeno kiria giatinde itura-ini ria Kiaritha-ini mwena wa Mathira arimi a macani guku makihinguriro rienderio rieru ria macani ni thutha wao gukorwo manyaririkite miaka miingi magituma thabari gutwara macani cienderio iria ire makiria wa kilomita 10 kuma guku gutigirira matinatigwo na macani mao kungi irabindikaga urihe nduthi ya ciringi 100 nigetha utware macani rienderio riria uratwara macani tondu amwe maratwaraga Ihwagi aria angi turatwaraga Kia Mwangi oguo tugakora mwire ona thutha wa guthukuma muthenya mugima ugakora nduri kindu ainukiria ciana karani riria aragura riu ni arihotaga kugura majani hari ithaa rimwe na akagura Kiaritha-ini ithaa rimwe na nitukuhota ku fetch good quality thiini wa kambuni to ya majani Ragati Factory. Muikareri gite wa urugamiriri wa motungata thiini wa KTDM Solomon Maina uria rugoretie ceceni ino augite gwako gwa ceceni ino mwena na kuhuthiria arimi thabari ndaya gukunyita itemi nene gutigira macani matirate ikiro macani maria mena quality njega nimo maragurwo bei iria iguru muno na riria murimi aratua macani akamatwara handu haraihu macani mau mathia makirugaga magikinya kuria marathi kwenderio ni merugite na quality yao igathie thi matikobaraga boda ya ndo majani mau kuria Ihwagi iwegi ni ngari itu ni watuika ngari ino kaga kahura honi kilomita igiri acho kilomita igiri kuria rugongo neyo feturu ndirakorwo gikuwa kindu ngari ukaga haha igakua majani igatwara Ragati koguo gutie kosi tuguthi nayo ya maguta riri ari ikinya ringi hari gukungwira murimi wa macani uria witungumanagia o muthenya inde kio giake kaingi gikorera na marehi marithi kurumira ihingica iria ciukaga hindi ya wendia wa macani utongoria wa KTDMS urauga niri kunyita itemi kwarahura mwihoko wao kuona nginyagia kilo cia macani ni ikuongerereka githii gitu gia Ragati nikio githii kiria gia tene muno nikio kia mbere thiini wa Kenya ni wega tukiheithia gitio na ku make sure ati arimi aitu aria marakibidi na macani ni marahota guteithiririo twake rienderio riao mahote kwenderia macani mao hakuhi na migunda yao nigetha quality ithie ina mbere ku improve nire kuhingura mieke ngi ya mawira tondu riu no ngirothiria nginya haha nja hena ibanda cirenderio indo na tumikana mikawa miambiririe na irambiriirio rienderio riaku andu-ini ha Inooro TV kuma Kiaritha-ini Mathira kaunti-ini ya Nyeri njita Kamau wa Mwangi. Tukiuma kuu Mathira naguo thina wa thitima guikara ikiuraga kaingi icigo-ini itiganite cia bururi riu uragitanio na guthuka kwa mitambo ya transformer kuria makiria ya transformer 10,000 itetwo thutha wacio guthuka. Hĩndĩ iceraria kamĩtĩ ya hinya wa thitima mbunge-inĩ ya bũrũri thĩinĩ wa ceceni ya bũrũri ya mwena wa Roysambu ambunge acio maugĩte harĩ bata rũhonge rũrũ gũkorwo rũkĩnyitĩrĩrwo nĩguo kũhũrana na wagi wa thitima mahinda kwa mahinda. Ũrĩa Simon King'ara ũrĩa nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Ruiru na ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩno atarĩirie. Hapa Kenya Power kama kamati ya energy tukiwakilisha wanakamati wote na wambunge
kwa sababu kumekuwa na changamoto ya transformers hapa nchini. Kuna watu wengi wanalia hakuna transformer imeharibika, transformer imekawia, transformer imeenda kutengenezwa haikuji, na tukaona kama kamati kutuje tujue ni nini hasa inaendelea kuhusu transformer, na kwa sababu lazima tutafute njia mwafaka ya kuona umeme umekuwa kwa watu au kwa wananchi kwa mfululizo. Ile kamati yetu kuna mswada ambao utaletwa bungeni hivi karibuni kwa kuona utumizi wa stima na malipo ya stima huenda ikaenda chini. Kwa hivyo hilo ni jambo tuko nalo pale bungeni, linangoja tu kuletwa kwa bunge wote, hiyo lijadiliwe na mwelekeo upatikane. Dakika 47 nĩ cihĩtũkĩte kuma rĩrĩa thaa 3 ikinyire. Twamba tũikire ona twacokereria tũkũmenyeria marĩa mangĩ tũrĩ namo. Kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe Waithaga etagwo Wangũ wa Makeri. Kwendego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri. Kuma Friday tarĩki 2 nginya Sunday tarĩki 4 mweri wa Mei kũrĩa Kenya National Theatre. Mũndũrũme o wothe no mũhaka rute igoti. Hihi Wangũ nĩ ikaragira mĩgongo ya arũme? Nĩ arĩ na ũrata na Karuri wa Gakure? Wĩgwatĩre tigiti waku na ciringi 2,000 tu kũgerera viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri, Agĩkũyũ musical play, tita gũkũ gũtĩra. My friend, we no ndũrabatara mbeca urgently, ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondu Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only, na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70% nayo import duty tũkũfinansaga 100%. Tũheanaga kwanjia ngiri 100 nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuine jo ne onyedete. Onyedete taki oguo. Gwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega to raihu waku. Kondu kwina thitima ciakanaga to theru atuma itho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi atumoko twaku kamomo. Teri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njogo. Na no ciringi 160. No harikia kuriha Fahari Homes magakunengera title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na angikorwo ni mane unyendete oguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis 3rd floor room number T7. Mimi nataka tu mkale mali safi agona pota na nachua kupikana. Hii ni ya 4. Watu tunatoa inaenda inashika tu kidogo. Bata tuko expect iende hivyo watu watumie kwa TikTok. Watu tunasemanga woi ya 4. So in Kiswahili ni woye mimi. Woye. Yeah, so venye alikuwa anasema mimi nataka tu mkale. So like mimi nilikuwa na act kama I wish it was me. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Yeah. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Negutwandika itwere twi nawe yangihetie andu enu kama munene witu nagithe twakwambia kwereheri we mwega. Habari yako? Tukuletera tuna
Ndacokereria tukumanyithia maria mangĩ tũrĩ namo. Mĩaka 60 mĩhĩtũku nĩguo amemba a thothaithi ya Samuru Gĩtuto magatire cia mũgũnda ũrĩa ũrĩ kũrĩa mwena wa Gatanga thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, na gũkinya ũmũthĩ matirĩ magaĩrwo mũgũnda wao wa ĩka 300. No rĩu kũrĩ na mwĩhoko mũnene wa mũgũnda ũcio ũrĩa wegwatĩirwo nĩ tũrĩa nĩme gũcokerio amemba. Amemba acio makiuga metereire itua rĩa igoti rĩa kũhamũrithia arĩa makoretwo mũgũnda-inĩ ũcio mũgarũ na watho. Victor Kinothia nĩ aratarĩria. Kĩihũra taũni-inĩ ya Murang'a kũrĩa amemba makĩria ya 2,000 a thothaithi ya Samuru Gĩtuto matabanĩirie mũcemanio wao wa oro mwaka. Na hĩndĩ ya mũcemanio ũcio mamwe ma marĩa makinyanĩirio nĩ gũkindĩrwo gwa kamĩtĩ ya thothaithi ĩno ya Samuru Gĩtuto, George Kuria gĩkindĩrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa thothaithi ĩyo hatarĩ kũbingwo. Enda ikare ũguo ofici ĩyo. Nĩ mwĩtĩkĩrĩte? Twetĩkĩra kĩama kĩu gĩthiĩ na mbere na wĩra. Thank you. Ndĩracekwo kĩama kĩu gĩthiĩ na mbere. Amemba aya matarĩirie ihinda rĩa mĩaka 60 mĩthiru nĩ hĩndĩ maronire mweneni wa gũcokerio mũgũnda wao, amu kamĩtĩ ĩno ĩtongoretio nĩ George Kuria ĩkoretwo ĩkĩrũmanĩrĩra na mũgũnda ũyũ. Na twĩna mwĩhoko wa mũgũnda ũyũ tondũ ona tũtia naguo no tuona rĩu mwĩhoko Ngai nĩ ũkĩte tondũ tũtũraga tũhoyaga. 65 gatarĩ tene mĩtabara mĩaka ĩyo nĩ igana. Rĩu tũkĩona hete he mwĩhoko tũtikenete mũno. Tũkuga ona arĩa mena cia nini mũmateithie, mũndũ ayũriaga cia kangĩteithia mwana. Tondũ ithuĩ rĩu tũtirĩ kĩndũ tũrĩ twarĩa thĩinĩ wa andũ ũcio, na tuone kanyamũ mwĩkĩra mũngĩka nĩgetha ona tũcia tũu tũnini tuone kĩndũ kĩngĩteithia ciana cia members arĩa marĩ akũrũ. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ augĩte mena mwĩhoko na igoti kuona rĩu metereire itua rĩa kũhamũrithia arĩa megwatĩire mũgũnda ũcio na njĩra cia ngungo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrehoya mũno makĩria atĩ igoti rĩtĩkĩre ona gũteng'eria maũndũ ma na ihenya tondũ andũ nĩ mahinda marambaĩ gũtĩra members mahinda nĩgetha amwe itwa rĩa kũrũ mũno makĩria matanyĩte nĩ mekuona kĩndũ rũciũ makorwo nĩ mabuta kana makua matambĩte kuona kĩndũ kĩrĩa arũmĩrĩire. No rĩu rĩ all in all mũgũnda itũ twatũheirwo nĩ Court of Appeal 2019 cira wa tũkũrĩtwo nĩ Justice Waki marĩ atatũ tũkĩheo 301 acres. 301 acres ũtongoria-inĩ wakwa ũrĩa ngoretwo niĩ na member kamĩtĩ yakwa twakinya handũ ha kwendia not even a point of mũgũnda-inĩ ũcio. Thutha ũcio erĩire amemba mĩhang'o ya gwatũra mũgũnda ũcio nĩ ĩgatabanio nĩ surveyor nĩguo gũtigĩrĩra o mũmemba nĩ agĩa kĩrĩa gĩake. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Ihũra kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Nayo thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ ĩthiĩte na mbere na ũkinyanĩria mũbango wa kũhe matangi ma maĩ ikundi itiganĩte cia atumia mwena ũyũ itanya rĩ kũgacĩrithia ũgethi wa maĩ hĩndĩ ĩno kũrĩ na mbura nene. Ikundi cia ica ikuhĩ iria igunĩkĩte nĩ cia kuma wodi ya Tegethi, na gavana wa kaunti ĩyo Joshua Irungu aratanya gũkinyĩria atumia 50,000 matangi. Kaunti ya Laikipia nĩ igũmagĩrwo nĩ riũa inene na atumia mĩena mĩingĩ makahũthĩra mathaa maingĩ gũthiĩ gwetha maĩ ma mahũthĩro ma mĩciĩ. Tondũ atumia 100 kuma Tegithi nĩ makũinũka na matangi mao nĩ tũkoretwo ihinda-inĩ rĩrĩa mweri wa kana hĩndĩ ĩno ya mbura nĩ tũkoretwo tũheanĩte matangi mangĩ 600 na kwoguo tũgĩkinya kuga nĩ tũkũrĩkia kiumia gĩkĩ kĩroka tũgũkorwo tũkĩheana matangi makĩria 2,000 iria igũkorwo ikinyĩire atumia. Mũrigo ũyũ wa mĩtũngi ng'ong'o kũrĩ atumia aya nĩguo ũtanyĩtwo kweherio na kũmatuga na matangi maya marĩa magayanaga thogora wamo na andũ a wendi mwega kũhĩtũkĩra ũiguano na gavana Joshua Irungu. Na gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo twehereirie atumia tũkamanyihanyihĩria mũrigo wa kũgĩraga maĩ, gũtaha maĩ. Nĩ tũkũhota gũkorwo twanyihanyihia nginya mĩrimũ ya ĩrĩa yumanaga na ũhoro wa maĩ, na kwoguo nĩ tũkũnyihanyihia ngarama ĩrĩa atumia kana mĩciĩ ĩrũgamagĩrĩra igĩtwara ciana nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩringanĩte na maĩ. Mbura no ĩrakiura na maĩ no nginya twaugire maĩ no nginya tũcokanĩrĩrie, na gavana witũ na matangi maya arahe atumia nĩ atĩ o mũciĩ nĩ ũkorwo na maĩ ma kũhũthĩra harĩ mĩhũthĩrĩre thĩinĩ wa mĩciĩ itũ
na nigetha tugie na utheru na tuhote gutungata nyamu citu cia micii na tuhote gwitungata ta aikari a itũra ya Tigithĩ. Makiaria thutha wa kwamũkĩra matangi 100 ma lita 3,000 mwena wa Matanya, atumia aya nĩ matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Twanyuagira mai inyuĩro rimwe borehole ĩmwe, kwoguo nĩ twakoretwo twina challenges nyingĩ mũno thĩinĩ wa itũra ritũ, tondũ twathiaga kwara laini kuma mathaa ma rũcinĩ ũgatinda hau ũtindĩkĩte mĩtũngi, ona gũtirĩ wĩra ũngĩ mũndũ arutaga, wĩra warĩ wa kwara laini. No mũthenya wa ũmũthĩ twina ngatho tondũ nĩ tũrĩhotaga kũgetha mai maitũ na nĩ tũrĩkũragia kaboga, nĩ tũrĩkũragia thũkũma, ona ngũkũ citũ nĩ tũrĩhotaga kũhe mai na mai matheru. Twanakua mai na mĩithikiri mũno atumia gũtindĩka, no rĩu nĩ twaigwo mĩtũngi thĩ nĩ ya wa governor, so nĩ tũra appreciate ũndũ ũcio atwĩkĩra na twĩna ngatho nene mũno. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũtwarithio na mbere wodi-inĩ ciothe 15 cia kaunti ya Laikipia ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2.5 handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia. Njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Tũgũtwara iharo-inĩ gũkũ na kuomanya ũrĩa maũndũ maikaire. Timu ya Rising Stars ya anake a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 20 nĩ ĩtabanĩtie meharĩrĩria ma mũthenya mbere ya ngucanio ya mbere thĩinĩ wa gĩkundi gĩa C. Coach Salim Babu augĩte aratanya nĩ makandĩkithio ũhotani thĩinĩ wa ngucanio ya mbere magĩthaka na timu ya bũrũri wa Morocco. Ngucanio nĩ ĩgathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa 30 June mũciĩ wa Cairo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misri. Jana ndio already that's it, tumecheza na Ghana juzi tukaenda draw 2-2 na ilikuwa game nzuri sana. Ukiangalia vijana vile walijituma na wakapata rika yao, so ikakuwa game rahisi. So tukajua hizo games zitakuwa hivyo kwa sababu pia ilikuwa rahisi. Hiyo game ya Ghana ilikuwa game ngumu kidogo, lakini najua vijana vile watajituma ikakuwa hiyo game ilikuwa rahisi. Na nafikiri hiyo tournament kesho tucheza na Morocco kwa sababu tumeprepare kucheza na Morocco na tushawaona kidogo vile wanacheza, so nafikiri tushajua vile wanacheza. Wao ndio watujui sisi, so sisi tutakuwa geni kwao, but lakini najua vijana wako ready kucheza hiyo game na kushinda. Na akĩoria rari president wa kĩama gĩa kũramata mũthako wa ikafu nĩ kana basketball gũkũ bũrũri-inĩ kĩama-inĩ gĩa Kenya Basketball Federation, Paul Otula nĩ akuĩte. Otula nĩ mũrutani mũnene wa tene wa thukuru wa Maseno na hurũkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gĩkuũ gĩake kĩa hinahi gĩkuruhanio na mũrimũ wa ngoro. KBF nĩ ĩcakaĩte mũtongoria wao makiuga ararĩ mũndũ wĩrutĩire makĩria harĩ ũkũria wa taranda ũthaki-inĩ wa mũthako ũyũ wa ikafu. Tũgũtware nja ya bũrũri kũrĩa kĩrabu kĩa Manchester United gĩgũkorwo kĩrĩ ũgeni-inĩ ũtukũ na cihanda thaa 4 na ndagĩka nini kuma rĩu gũtũngana na Athletic Club ngucanio-inĩ ya mbere ikereka rĩa semi-final thĩinĩ wa ligi ya Europa. Tottenham Hotspur nao nĩ methagathagĩte kũigana mathaa oro macio, nao marĩ mũciĩ nĩ megũkorwo makĩnyita ũgeni timu ya Bodo Glimt. Na rĩrĩ kana nĩ rĩa mbere timu ici cierĩ irakorwo igĩtũngana, kũrĩa irabu cia kuma Norway itarĩ na rekodi ya gũtoria timu cia kuma Ngeretha. Tottenham nĩ ahote kana ti ahote ngucanio-inĩ 19 cia ligi itiganĩte cia Rũraya ica-inĩ ikuhĩ. Tũrĩkĩrie hau tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra gũtwĩhokera mathaa maku mũthenya ũyũ wa aruti wĩra kana nĩguo Labor Day. Twakwendithĩria thigũkũ njega mathaa macio matigara. Ngĩrĩkia ndĩkie na ndũmĩrĩri oro ĩmwe tu yandĩkĩtwo nĩ Archdeacon Kiriofa nĩ wa kanitha wa AIPCA na arauga nĩ aracakaya hamwe na family ya mzee Kiretai, Albert Kiretai nĩ mũthuri ũhurũkĩte kũrĩa itũra-inĩ rĩa Karebu kũrĩa kĩamabarani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, na ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 112. Akorwo kĩhurũkio gwake mũciĩ mũthenya wa kerĩ kiumia twerekeire mũthuri tũrendete arĩ guka wa itũra. Gĩana ũtukũ mwega, tũrĩkĩrie hau. Nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Liz Wangari arĩ mũmemerekia witũ na ũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko. Tũgũtigana tabarĩra ya mwanya ya wathe ti kwĩremwo.
Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo nĩ ũndũ wa ngumo yandĩkĩtwo nginya mĩkĩra-inĩ ya barabara. Gũkũ nĩ mwena wa Kĩandu tu Thika na mũkawa ũmwe wĩtagwo wathe ti kwĩremwo. Waingĩra thĩiniĩ nĩ ũgwĩtĩkia wathe ti kwĩremwo wona gĩtharĩ kĩrĩa kĩrarugwo gũkũ. Cabaci nĩcio ici iragaragario kũgaragario. Ndĩrerwo ona tiga ndoka ũmũthĩ wa kana mũthenya wa kiumia cirugagwo ihoba mbero nyingĩ biũ. Mwene hoteli nĩ mũtumia ũyũ. Gutina uru ngugeithie sawa riu ni no njirire ngeithia ungijarira guoko ndionaga. Ũyũ ndarĩ ũhoti wa kuona ona wona mũkawa ũhana ũũ ndarona kĩndũ kĩrĩa araruga, kũrĩa ararugĩra kana ũrĩa ararugĩra. Rũgano rwake nĩ rwa mwanya mũno ũrĩa agĩire na wathe. Njĩtagwo Lucy wa Irimũ kuma Mũrang'a Kangarĩ Kĩgumo. Wathe wakwa nĩ kuona no ndiaciarirwo guo, ndaciarirwo mwana mwega, ngĩrerwo wega na ngĩthoma wega. Tuonani nĩguo mathĩna mambĩrĩirie, maitho makĩambia kũra kahora. Kuma 2011 nĩguo ndonire anga maitho makwa no marathi mathiĩte, nĩguo ndambĩrĩirie process ya gũthiĩ thibitarĩ, ngĩthiĩ Gĩkũyũ, ngĩthiĩ Lions, ngĩthiĩ Kenyatta, gũtirĩ kũndũ itahungurĩte kwa maitho ndahũrwo mbica makerwo me sawa, matirĩ na thĩna ona hanini. Nĩguo ndathi Kikuyu rĩa final nĩo manjĩrire no more, nĩ metha nja na maiga maitho makwa matirĩ na thĩna. Mũndũ nĩ hinya mũno ũmenye ena wathe ũkĩmũrora. Maitho makwa monaga ta ndĩ sawa, niĩ ona ndithiaga handũ tondũ no thiĩ na barabara tũhĩngĩcana mũndũ one tarĩ matharaũ, one ndiramweherera bara. Rĩu niĩ hakwa njikaraga haha, ndiumaga haha. Ona gatibi gĩaka ĩno ndagũrire nĩ ũndũ wa ibindi icio kwĩragwo nĩ andũ harĩa wathe he gĩbindi gĩũkaga Inooro kĩa wathe ti kwĩremwo. Hau nĩho ndecokanĩrĩirie ngĩgũra gatibi nĩgetha thikagĩrĩrie, na nĩ njiguaga mũno andũ aingĩ makĩaria ũhoro ũrĩa mekaga maũndũ manene ona mata mena mawathe. Hau nĩho ndatuire itu gwĩta mũkawa ũyũ wathe ti kwĩremwo, na nĩ njugaga no ngeona ona ni no ngekora TV-inĩ ngĩheana ũira wakwa tondũ wathe ti kwĩremwo. Ndũkanamene mũndũ atĩ tondũ ena wathe, ndũkanamũire no eke manene. Reke njuge mũndũ ena ũgima wa mwĩrĩ wĩna arata ndũgatue nĩ arata acio ti arata. Hau nĩho ndathomire gĩthomo, nĩ tondũ hĩndĩ ndarĩ na ũgima wa mwĩrĩ ndarĩ na andũ aingĩ mũno, arata ndaigaga nĩ arata, no rĩrĩa maitho makwa morire ngĩona nduma, andũ othe magĩtuĩka andũ na makĩnjeherera. Reke nĩ njugĩte mũndũ wena wathe tũkoragwo na nditi nene. Ũngĩkorwo na mũndũ wa gũkũnyita guoko nĩ ũgũkirita. Tũkoragwo twĩna Ngai, tũkoragwo tũmĩte na Ngai tu, Ngai. Kũnjĩta ithuĩ experience andũ matarona, tũkoragwo na ihinda iritũ. Agĩa wathe hau nĩho mũtũrĩre wake ũgũcenjia na nginya kĩhiko gĩtebebe. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mĩaka 2009 ndarĩ na biacara ya mũkawa mũnene mũno Gĩthũrai, ndarugaga mũkimo na chips, nĩ ndagĩire igweta piũ. Na rĩu hau nĩho thĩna wakwa wambĩrĩirie wa 2009 ndaiga mũkawa ũcio Gĩthũrai, maitho makwa makĩambia kũra piũ. 2013 mũkawa ũcio ngĩũhinga, ngĩambĩrĩria process ya gũthiĩ thibitarĩ. Ngĩthiĩ thibitarĩ maitho makĩaga anja, ngĩthiĩ mahoya makiuga no more. Rĩu nĩguo kĩhiko gĩakwa mũthuri nake nĩtakinyire mũico, akĩona thibitarĩ nĩ yaremwo, mahoya nĩ marema, agĩkua ngoro. Tũkĩambia mathĩna ma matharaũ, haro mbara kũhũrwo. Gwakinya 2013 rĩu maitho makwa